Ndĩrakwĩra kĩndũ thaa thita, thaa mũgwanja itigĩtie ndagĩka ikũmi, ndaiguire mũrurumo nyũmba, kĩndũ kĩagwa. Ndauma ndakorire nĩ njoki ũgwĩte hau, na agwĩte ũũ rĩu na mbere. Rĩu rĩ, ndĩramwĩta ndaretĩka. Rĩu rĩ, nĩ wona ndauma toro deep sleep, ndauma toro, no ta wiki ĩyo, ta wiki igĩrĩ rĩ, nĩ ndarĩ na maithori maingĩ mũno, nĩ ndarĩraga mũno mũno mũno, maithori piũ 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 ngatinda ngĩrĩra ona ndauma ngarĩra, ndathiĩ na gũkũ ngarĩra tu, no ndiamenya nĩkĩ kĩratũma ndĩre, ndeciragia rĩrĩ, ndeciragia nĩ mathĩna maya mangorire ma kũ lose mbeca, ma maũndũ, rĩu ndeciragia nĩ thĩna ũcio. Rĩu nĩ kuga mbu, no mũtumia ũcio nĩ a pledge ire ithandũkũ, nĩwe ũkũgũra ithandũkũ rĩa njoki. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ona korwo nowe rĩ, agũra ithandũkũ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũma wĩcirie we kũgũra ithandũkũ na uge we nĩrĩo ũkũgũra? Na acoke rĩu nĩguo ndĩkĩyũragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa twarĩ na thĩna na Njoki akaremwo nĩ gũthoma rĩ, kana kũrĩkia gĩthomo kĩu gĩake rĩ, aregete gũteng'era ihenya rĩu nĩkĩ? Kũringana na ũrĩa twagĩteithanĩtie, ndagĩteng'erire, no rĩrĩa agĩtirwo nĩ agĩteng'erire ihenya. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa KT Infinity ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo tũgĩcererwo nĩ mũgeni witũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Na ngĩhutĩrĩria nĩ akoretwo agĩtwĩra mwana wake wa mũmwe nĩ akorirwo akĩhurũka in a very mysterious way nĩ tondũ wa kanitha kũrĩa athiaga. Na ningĩ agagĩkorwo agĩtũtarĩria bishop ũcio nĩ akorirwo akĩmũtunya ũtonga wake wothe ũndũ ahabire gũkorwo akĩambĩrĩria kuma harĩa gĩtina. Na ũndũ ũrĩa ũmakĩtie thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwake nĩ atĩ kana kau gake karĩkia kũhurũka, bishop ũyũ ateng'erire gũkorwo akĩgũra ithandũkũ. Na arĩkia kũgũra ithandũkũ rĩu kũringana na mbia iria akĩhothire, ndakorirwo agĩthiĩ mathiko ma kana kau. Na oroho ona acirika a kanitha ũcio magĩkinya kũu. Ndũgathiore mĩtambo, ikara hau nĩguo twĩiguĩre rũgano rwa mũgeni witũ wa ũmũthĩ. Karibuni sana. Karibu sana, twĩre marĩtwa maku, kũrĩa umĩte na ũtũhe rũgano rwaku. Oroho ndũgakĩriganĩrwo kũgeithia eroreri aitũ. Mwĩ thayũ eroreri aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ kana channel ici cierĩ cia Kate na wa Ndua wa Mwangi. Niĩ njĩtagwo Monica Warigia wa Mwangi, njiarĩirwo Nakuru County kũndũ gwĩtagwo Moro kana Mona Farm nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo. Nĩ ndakũrire o ta ciana iria ingĩ na ngĩgĩkinya haha nginyĩte. Mũciĩ gwitũ ngĩrerwo nĩ ndarereirwo ngĩthomaga kanitha wa Seventh Day kana andũ arĩa meĩtaga a thabatũ, nĩkuo ndarereirwo nĩ aciari akwa. Na nĩ ndakinyire handũ ngĩgĩthoma na ngĩkĩrĩkia. Ndarĩkia nĩ ndokire Nairobi, no rĩrĩa ndokire Nairobi nĩ ndagĩtigire kũrũmĩrĩra mĩtaratara yao. Mĩtaratara yao yarĩ no nginya ũkĩohe gĩtambaya, wĩkĩre nguo ndaihu nĩguo gũthiaga. Na nĩ ndonetio mũno ũhoro wa kũhoya Kate, na kũringana na andũ acio kana gĩthomo kĩu, nĩ andũ mendete mũno kana moĩ kũruta andũ ũhoro wa kwĩhoera na matiahoyanagĩra. Koguo ti kanitha iria ũthiaga ũkerwo ũka haha ngũhoere kana nĩ kwĩhoera. Koguo nĩ ndonetio kwĩhoera na nĩ ndakũrire kana maũndũ makwa nĩ ndamekaga o ngĩhoyagĩra. Rĩrĩa ndokire Nairobi nĩ ndakinyire handũ ngĩkĩgĩa na relationship na mũthuri mwene ithe wa mwana wakwa, na nĩ twaikaranirie nake na ngĩkĩgĩa mwana. Njikarĩte oro ũguo ngĩona nĩ njagĩrĩirwo gũgĩetha wĩra, ngĩkĩhoya Ngai o ta ũrĩa ndakĩonetio atĩ wahoya rĩ, Ngai nĩ agĩcokagia mahoya, na nĩ ndakĩmenyerete gũgĩkaga ũndũ oro ũcio. So Ngai nĩ aheire wĩra na ngĩthiĩ ona mbere na kũũruta. No nĩ hakinyire handũ ngĩigua nĩ ndaremwo gũikara na mũndũ ũcio na tũgĩtigana, ngĩambĩrĩria gũikara mũtũrĩre wakwa. Ngiuga ngĩambĩrĩria gũikara na mũtũrĩre wakwa nĩ atĩa, ngĩambĩrĩria ngĩkorwo ndĩ single mother. Na single mother ũyũ rĩ, nĩ mũndũ ũrakĩrutĩra wĩra na akarera mwana na akamũthomithia. Tondũ twatiganire nake mũndũ ũcio mwana ũcio e wa mĩaka 2. Koguo nĩwona rĩu nĩndakĩingĩra ũhoro-inĩ wa ũreri ndĩ wika na ngĩkĩenderea gũkĩrera mwana. Rĩu mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ndamenyerete mũno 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 kũhoya. Nĩ ngwetaga rũgano-inĩ rwakwa nĩ ngwetaga mũno ũhoro wa mahoya, tondũ mũico mũico o mahoya o maya kana ũhoro ũyũ wa gwetha Ngai nĩguo watũmire ndonye thĩna-inĩ. Na rĩu eroreri rĩngĩ aingĩ nĩ njarĩtie mũno gũkũ social media, na ũkĩrora nĩ ũkũigua ona andũ angĩ makĩona tarĩ, angĩ nĩ maugaga nĩ kũrĩhwo ndĩhagwo, of which inyuĩ nĩ mũrĩhanaga? Niĩ ndirĩ ndarĩhwo nĩ mũndũ, na reke njuge tondũ ndahota gũkĩriganĩrwo njuge atĩ niĩ ndirĩ channel, ndirĩ YouTube channel, kana ndirĩ na kanitha nyendaga kũiga. Kana ndirĩ na ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma atĩ ngorwo atĩ nĩ ndĩroka haha nĩgetha baindike. Njũkaga kwaria ũhoro ũyũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marathĩnĩka me kũndũ ta kũrĩa kana rũgendo-inĩ rũrĩa ndanagerera rũrĩa ndĩra share kana rũrĩa ndũraga nĩ share ga. Na nĩ njugaga ũũ Kate, Ũngĩnjĩta thaa ici share rũgano rũrũ, ũcoke ũnjĩte thaa 7 share na hwainĩ noguo ngwĩka ona rũciũ ona mĩaka ĩgũka. Nĩ ngũtũra njaragia nĩ tondũ nĩ ndĩrehoka na ngamenya atĩ ti andũ othe maiguĩte rũgano rũrũ. Na nĩ njiguaga ndarwaria rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manginyagĩra na makanjĩra ona niĩ ndarĩ handũ ta hau. Kana ona maũndũ mau nĩmo ndĩragerera ngwĩka atĩa. Nao ngĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrerwo na gũgĩthiĩ na ngĩthiĩ na mbere na gũgĩikara Nairobi na ngĩmatha Ngai, no ndirakĩbuata maũndũ marĩa, no nĩ unajua mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Koguo nĩ ndagĩkũrire ndĩ mũtugo-inĩ oro ũcio wa kũmatha Ngai, kwĩhoera, na ndahoya nĩ ndonaga Ngai. Ndauga ũhoro wa kwĩhoera nĩ tondũ hatirĩ handũ niĩ ndathiaga kũhoerwo nĩ mũhunjia, kana hihi kũiga mũndũ mbere kana mũhunjia mbere. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kũiga mũhunjia mbere kana kugaga ndathiĩ kũhoerwo, kana kwaragia ũhoro ũcio ũkoragwo ũtũingĩrĩte mũno bishop wetu, reverend wetu, pastor wetu, nĩkĩo njũkĩte haha. Kwaria rũgano rũu. Ĩni. Nĩ ha hagũkinya wambie kwĩmathĩra Ngai na njĩra ĩngĩ? Rĩu nĩ ndakĩambĩrĩria ũhoro wa kũrera mwana ndĩ wika, nĩ ndambĩrĩria na mũtũrĩre wakwa ndũrĩte njigĩte Ngai mbere, kana kwĩmathĩra Ngai mbere, kana nĩ atĩa ndĩreka, ndirĩ ndakorwo ndĩ nja. Kũringana na ũrĩa ndoĩ kwa ihinda rĩu, ndirĩ ndakorwo ndĩ nja. Koguo ona ndona maũndũ ta mahĩngĩcana ũguo rĩ, nĩ ndaturagia maru ona ngaingĩra ihoya-inĩ rĩa fasting, ndĩrauga ũguo tondũ ũguo nĩguo njugaga nĩguo kwarĩ. Ngahoya Ngai for 3 days, ndamũhoya rĩ, nĩ ahingagĩria. No hagĩkinya handũ ngwĩciria onake akĩona nĩ ũnizoeire mũno we, tondũ rĩu ndĩrahoya ahingĩria mathĩna mathira rĩ, ngacoka kũingĩra mehia-inĩ. Mehia mau nĩ marĩkũ? Nĩ waigua nderetwo kanitha-inĩ kabisa, rĩu ndianyuaga njohi. Mehia marĩa monekaga tarĩ makĩonekaga tarĩ mo manene rĩ, nĩ atĩ nĩ ndathiĩ kũnyua njohi, nĩ ndathiĩ out rĩu ũguo rĩu rĩu ngakĩona maya nĩ mahĩtia manene mũno ndĩrehia na ũũ tiguo ndarutĩtwo. In fact ona rĩngĩ ngĩnyua ũguo nĩ ndaugaga Ngai ĩ mami angĩkorwo e muoyo angore ta haha kana anyone ĩ ũũ ti wega. Rĩu nĩ ndecukaga mũno na niĩ ndihũraga andũ arĩa makĩnyuaga, rĩu niĩ njaragia ũhoro wa mũtũrĩre wakwa na ũrĩa niĩ njũĩ. Tondũ andũ angĩ ndanaria makauga pombe sio mbaya, wacha kusema sijui mambo ya pombe, wacha niĩ nĩ hakwa, ndũĩ kwĩ mũndũ ũmĩnyuaga na e sawa na nĩ aiguaga we akĩiguithĩka atĩ ũguo areka nĩ wega. Koguo niĩ rĩrĩa ndakoragwo ngĩka maũndũ mau nĩ ndonaga nĩ ndĩrehia. Koguo nĩ hakinyire handũ na kuga nĩ kũnyua rĩ, ti kuga ndanyuaga ngagwa mũtaro, aca, nĩ kuona ndonaga ona ũguo ndĩreka ti wega. So nĩ ndagĩtuire matua ngiuga, ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ hoyaga Ngai na akanjigua na akanjĩkĩra maũndũ manene mũno, no nĩ hĩtanagia nake nĩ tondũ wa gũcoka mehia-inĩ mau. So ngĩtua matua, ngiuga naniĩ rĩu niĩ Ngai nĩ ndoka mbere yaku, ndikanyua, Na ũngĩgathomithĩria mwana ũyũ ndige gũ struggle kana kũrĩha nyũmba, ĩ maica marĩa tũkoragwo namo ma gũgĩ struggle gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagerera maica mau, nĩ ngagũtungatĩra na nĩ ndigũcoka kũnyua. Rĩu ndamwĩra kũringana na ũgĩ wakwa harĩa wagĩkinyĩte na ũrĩa ndoĩ, na nĩ ndahana ta ndekĩra covenant between me and him ndikanyua. Tũtaingĩrĩte thĩinĩ wa covenant reke nyambe ngũrie kĩũria, nĩkĩ gĩatũma gĩgũtindĩke ũingĩre thĩinĩ wa kũnyua njohi? Nĩ arata na Nairobi, rĩu nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, rĩu arata akwa mathiaga kũnyua njohi niĩ ngakira no soda, rĩu ngĩkĩambia kũnyua ĩmwe, ngĩnyua igĩrĩ rĩu ũguo, nĩ wona rĩu arata onao nĩ magĩkũingagĩria rĩngĩ maũndũ-inĩ ta mau, kana maũndũ-inĩ hihi mega kana ona moru, kũringanaga na we andũ arĩa ũratwarana nao. Kaingĩ nĩ nyonaga ona ũrĩa ũratwarana na andũ arĩa ũratwarana nao nĩo makũ drive aga maũndũ-inĩ mangĩ mega kana moru. So nĩkĩo ndakĩambĩrĩirie gũkĩnyuaga njohi. Nĩ ndacokia kĩũria? Rĩu njohi ĩno ndingĩririkana mĩaka. Kawaida ona thaa ici andũ nĩ wonaga weekends maroria ĩrĩkinya rĩ nĩgetha mũthiĩ mũkanyue. Rĩu niĩ ona ndietagĩrĩra weekend ndanyuaga rĩngĩ ona ndĩrĩirie nĩ ta thikũ igĩrĩ no ti njohi ĩrĩa atĩ ya kwĩrigwo. Nĩ ndĩreka maũndũ mothe mwana nĩ arathoma o wega no ũmenye rĩu ngĩka ũguo rĩ nĩ ndĩrona aca maya nĩ mehia. Na ngwĩciria nĩkĩo rĩu itaganĩrĩire nao nayo. No nĩ nyonaga ona thabarĩ ĩno no Ngai wendaga ndĩmĩgere ũguo wothe, nĩ tondũ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ Ngai atũĩ ona atanatũmba. Koguo rĩ, gũtirĩ ũndũ atonaga na atoĩ, na ũkĩgera njĩra no akoragwo oro ho, no he handũ hakinyaga agakwĩrorera wĩke rĩu we wĩke. Koguo niĩ mĩaka ndingĩhota kũririkana nĩ ĩigana, no nĩ ndakĩnyuangĩte we kĩndũ ĩna kana ĩtano, rĩu hau nĩkĩo ndĩrakwĩra ndingĩririkana wega rĩu hau I am not sure kana nĩ ĩna kana nĩ ĩtano, no ngĩtua matua na ngĩmĩtiga completely, na rĩu nĩ ndamwĩra ũguo, na hau hau agĩthondeka mũtũrĩre wakwa, na ngĩkĩambia akĩndathima ngĩkĩambia mawĩra makwa, no hau rĩ, nĩ waigua nĩ ndamwĩra atĩ ndikanyua njohi na nĩ ngagũtungata. Nĩũĩ Ngai ndahana ta ithuĩ atĩ no ngwĩrĩre ngwĩrĩre nĩ ngakũgũrĩra thimũ end month, njoke ndĩtue ndiraririkana. Koguo Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũngĩmũhĩngĩca ona ũrĩkũ. So rĩrĩa akĩndathimire, akĩndathima na mabiacara makwa, ngĩambĩrĩria kũruta wĩra, mwana ngĩhota gũthomithia wega, ndira struggle. Nĩ ndaumire kũrĩa ndaikaraga, nĩ ndirikanaga ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Kahawa West, na ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkũyũ. Rĩu mũtũrĩre ũrĩa ndĩraikaraga Kahawa West nĩ wehera, rĩu nĩ ndambia gũikara ũndũ ũngĩ. Rĩrĩa ndathire kũndũ kũu ndaikaraga Gĩkũyũ rĩ, ngĩtwara mwana wakwa aingĩrire arĩ standard seven, nĩkuo ndamũingĩririe e kĩrathi-inĩ kĩu. Na nĩ ndaheirwo mbeca nĩ Ngai kana Ngai nĩ andathimire na ngĩhota kũmũthomithĩria cukuru warĩ mwega mũno o kũu Gĩkũyũ. Ĩ tondũ ndĩkĩmũ promise ĩte ndigagĩka ũna na ndigeka ũna, koguo naniĩ nĩ ndakĩrũgamire na ũndũ ũcio na ngĩthiĩ ona mbere na kũrũgama naguo na akĩndathima mũno makĩria. So one day kũu ndaikaraga kwĩ mũirĩtu wokire akĩandĩkwo arĩ caretaker. Rĩu caretaker rĩ, andĩkwo rĩ, na niĩ ndĩna bata na mũndũ wa kũndutĩra wĩra nyũmba, nĩ ndonaga rĩu we rĩ, arĩkia gũthambia stairs rĩ, aikarĩte hau hatirĩ ũndũ areka. Na nĩ ndamũrora ũguo ngona ti mũirĩtu mũru, no nĩ ndonaga ena thĩna. Na ndiugaga ena arĩ na thĩna, ona niĩ ndarĩ o na thĩna, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ harĩa ambagĩrĩria, kana tiguo? He handũ mũndũ ambagĩrĩria ena thĩna, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake, tondũ ona niĩ no ndarĩ naguo, koguo nake arĩ hau na arĩ na twana twĩrĩ na nĩ arĩ na mũthuri, na nĩ akĩrĩ na nĩ ndonaga nĩ arabatara gũteithio, na ngĩkĩmũingĩria gwakwa nyũmba, akĩambia kũndutagĩra wĩra rĩu ti mũingĩ, tondũ mwana e thukuru na ndĩkĩrĩ wika. Koguo no wĩra wa gũthambĩria nguo na gũthambia nyũmba na ndĩ mĩhang'o-inĩ yakwa. No mwene kũu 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 ndaikaraga nĩ onire bata amũrehe kũu amũhe nyũmba nĩ tondũ nĩ ũĩ biũ caretaker aingĩ maikaraga kũrĩa tũikaraga. Na agĩũka na agĩikara ha niĩ ndakĩnguhĩrĩria biũ rĩu. Rĩu hahana atĩa nginya ona cabi enacio, yani nĩ nja ĩmwe. Nĩ agĩũkaga akaruta wĩra na tũgĩgĩtwarana o wega mũno. Na nĩ ndonire mũirĩtu ũcio mwega mũno tondũ nĩ andutagĩra wĩra wega. Kũruta wĩra wega nĩ atĩa, ndarahutahutia na gũtirĩ ũndũ ndĩrona mũru nake. Ningĩ nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩgĩkena mũno nĩ tondũ nĩ ndĩramũteithia. Nĩ ndĩrona nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, ndĩ ũteithio harĩ we, tondũ nĩwona rĩu nĩ ndĩrakĩmũrĩha, na nĩ ndĩrona at least ena ciana nĩ irathiĩ cukuru, ni kumuinua kama vile pia mimi nimeinuliwa, sasa ni tupelekane. Mũirĩtu mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga nĩ okire aumĩte kanitha, tũtiaragia mũno tondũ nĩ anjĩtigagĩra, no rĩu naniĩ rĩ, ũngĩkorwo gwakwa nĩ ngũ-engage mũno tondũ ndikwenda wĩikare ta wĩna guoya, nĩ ndĩrenda tũmenyane na nĩ ngũkĩenda tũgĩikare o wega. Akĩnjĩra mũthenya ũmwe aumĩte kanitha Sunday, atĩ mbeca iria ũrandĩhire mama Njoki, ndirĩ ndaciruta kanitha. Ngĩmũria atĩ ũkĩruta kanitha? Ĩĩ nda pledge ete na ndĩrarutire ciothe. Hĩ ngĩmaka ngĩrigwo rĩu ũyũ rĩ, ngĩona atĩrĩrĩ, hĩ mũirĩtu ũyũ na akĩrĩ ona thĩna rĩ, nĩ aheana mbeca kanitha rĩ. Ngĩhana nĩ ndaririkana ũrĩa nda promise ĩte Ngai nĩ ngagũtungata tondũ niĩ ndiathiaga kanitha all through. O ũrĩa ndarereirwo gwitũ gĩcagi na ũguo thabatũ rĩ, na ndoka gũkũ Nairobi rĩu ndirenda gwĩtukania kũndũ kũngĩ, no ndirenda gũthiĩ ĩyo tondũ rĩu nĩ ndĩrakĩ force wo rĩu njoe gĩtambaya, nĩ njũĩ kũu ũguo nĩguo gũthiaga, koguo ndirenda. No mũtaratara nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa. Koguo niĩ ndiathiaga kanitha ya mũndũ. Akĩhana ta atũma ndirikane ũrĩa nderĩte Ngai nĩ ngamũtungata. No ndireciria atĩrĩrĩ, madamu aruta mbia ciothe atĩa kũu? Rĩu that part ndieciririe. Ngĩmwĩra nĩ ũkandwara kanitha kwanyu? Akĩnjĩra gwitũ ndũngĩhota gũthiĩ, ndũngĩũka. Ngĩmũria nĩkĩ? Tondũ tũikaragĩra bomu. Ngĩmwĩra rĩu niĩ ona bomu ona korwo no thĩ tĩri-inĩ, na nĩ ũhoro wa Ngai na nĩ Ngai na gũtirĩ na ũru rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ tũgathiĩ. Na akĩnjĩra atĩ we wĩra ũcio kũringana na ũrĩa arawonire, njĩra ĩrĩa agereire nĩ atĩ nĩ athiĩte huduma kũndũ kanitha ĩyo yao, na mam, metaga mũhunjia ũcio mam, ona thaa ici noguo makĩmwĩtaga. Nĩ mũndũ wa nja? Ĩĩ. Mam nĩwe wanjĩrire akĩndathĩra akĩnjĩra atĩ nĩ ngandĩkwo kũndũ kwĩna itonga na itonga icio nĩ ngacirehe kanitha. Koguo rĩu niĩ ndarĩ ũmwe wa metagwo thamaki gũtegwo. Rĩu na ndiakĩũĩ nĩ gũtegwo ndĩragĩtegwo tondũ niĩ ndathiĩ kanitha ĩyo rĩ, ndathiĩte gũcera ndiaugĩte nĩ ndĩthiaga, ndathiĩte o gũcera na ndathiĩ rĩ ngĩthoma. Mũthenya wa mbere ngĩigua nĩ kwega ngĩenda kĩgoco tondũ gwitũ twareretwo na ũguo na kĩgoco na kũhũra ndarama na kĩ, koguo rĩu ndona ndeto ĩyo rĩ ngĩenda ngiuga nĩ tũgacoka Sunday na tũgĩgĩcoka na Sunday ya gatatũ ngĩhana rĩu nĩ ndatonya. Ũrĩa ndatuĩkire nĩ ndatonya kũndũ kũu ona ũmũthĩ ũyũ ndingĩkwĩra ũrĩa ndatuĩkire rĩu nĩ ndĩthiaga nĩ ndatuĩka mũcirika. No nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ nderirwo atĩ nĩ ndĩretwo nĩ mũhunjia ũcio, gũgĩtuĩka nĩ gũthiagwo huduma. Huduma ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩkĩ, nĩ ũĩ? Nĩ njũĩ no tarĩria mwĩroreri witũ. Aingĩ ao nĩ moĩ huduma nĩ ũgaikara hau, rĩu we wĩ mũhunjia na niĩ ndĩ haha ũkahe ũhoro wakwa. Nĩ ũrathũkio nĩ mũndũ mũna, kwĩ mũbango mũbange, wĩmenyerere wiki ĩno ngoma nĩ abangĩte gũgwĩka ũna, rĩu maũndũ ta mau. Ngĩtarĩria nĩ atĩ ndĩ hau o ngĩthiĩ kanitha ũcio rĩ, niĩ nĩ ndarĩ relationship -inĩ ya mũthuri warĩ na atumia erĩ. Na ndiarĩ atĩ nĩ mũthuri ndaiyĩte, andũ matikae kũnjũkĩrĩra tondũ mananjũkĩrĩra handũ makauga atĩ nĩ mũthuri wene ndiiyĩte, na kuga nĩ kũiya rĩ, nĩ kuga nĩ wamũiya nĩ wamũhitha wamũhingĩrĩria ndakanauma. Niĩ nĩ ndoĩkaine kũu, bamĩrĩ o icio cierĩ nĩ ani introduce ĩte kũu, na gwitũ nĩ oĩkaine. Kĩrĩa atekĩte nĩ kũngũra. So ndiathiĩte na hitho na nĩ twateithanagia mũno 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 tondũ ona mawĩra nĩ twakĩrutithanagia hamwe na ciana ciake onake. Rĩu ngĩkĩhana atĩrĩrĩ, ndakĩrĩ ũmwe wa bamĩrĩ tondũ kwĩhitha nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ndona mũtumia ũcio wake no njũre. Tũtioraga na nĩ twaikaraga thĩ na nĩ twakoragwo na family meetings na tũgakĩcemania. So ndiakĩiyĩte niĩ tondũ kĩũria kĩu, kiugo kĩu nĩ kĩmakagia kũigua nĩ kũiya. Kũiya nĩũĩ nĩ kũiya ũkahitha. Ndiakĩiyĩte mũthuri wa mũndũ. Warĩ na ũtheri. Ĩĩ niĩ ndarĩ na ũtheri na gũtirĩ mũndũ ndaiyĩte mũthuri wake tondũ matiokĩte magakĩnjĩra nĩ waiya mũrehe. Ningĩ nake rĩ ndehithĩte athire straight na akĩmera na akĩni introduce kwao. Rĩu mũtumia ũyũ mũhunjia ũyũ rĩ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarogwo nĩ mũtumia wa kerĩ. Wambe ũmenye rĩ ndioĩ kana nĩ ndĩrarogwo tondũ ndiakĩũĩ, kũu nĩkuo ndambĩrĩria kũiguĩra nĩ kũraroganwo, kũu nĩkuo ndambĩrĩria kũiguĩra kwĩna andũ kũu mekagwo ũna. Koguo wĩ kũndũ kũu kana huduma ĩyo ũthiaga na ũkerwo kĩrĩa gĩkũrĩaga na kaingĩ ndwĩragwo nĩ kĩndũ kĩndũ, wĩragwo nĩ mũndũ. Ũgakora ũrerwo nĩ your sister, your mum, your mother in law kana your uncle. Yaani no nginya hakorwo hau hena mũndũ ũrakũrĩa huduma ĩno kana kanitha ĩno. No nginya hangĩakorirwo na kĩndũ kĩ, onawe ũngĩthiĩ kana ngũtware nĩ ũkwĩrwo kĩrĩa kĩrakũ, yaani no nginya ũkorwo na thĩna, na thĩna ũcio rĩ no nginya ũkorwo na gĩtũmi. Na gĩtũmi gĩkĩ rĩ no nginya ũkorwo nĩ mũndũ ũrakũrĩa. Nĩ ndaingĩra? Nĩ ndakĩambĩrĩria kwĩrwo mũtumia ũcio nĩwe ũrakĩndoga, na nĩma ta rĩu rĩngĩ ngathiĩ na bara ngari ĩkahutio, no rĩu ngari no ĩhutio tu, no ũgĩe na accident any time, na ti mũndũ rĩngĩ ũgatuĩka nĩ mũtumia ũcio ũragũikagĩria maroho magagwĩka atĩa? Rĩu rĩ, nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe mũtumia ũcio mũhunjia nĩ agĩire na iruga gwake nĩ mwana wake wagimarĩte na ngĩtuĩka nĩ ngũthiĩ. Wambe ũmenye hakiri ciakwa nĩ iranjĩra atĩrĩ nĩ nderĩire Ngai. Ona ndikarĩte rĩu thiĩte ta maita matatũ, rĩu rĩa kana rĩ nĩ gwatuĩka nĩ gũthiĩ gwake. Rĩu gũgĩcera na gũthiĩ kuona mwana ũyũ wakĩgimara tondũ kanitha yothe nĩ ĩrathiĩ. So nĩ ndagĩthire na shopping kana nĩ ndathire na ũndũ ũngĩoneka nĩ wathiĩ na ũgatuĩka noticed. Nĩ akĩnũtire ũrĩa ndathiĩ na agĩgĩkena mũno. Rĩu kuma hau twauma hau rĩ, rĩu nĩ ndatuĩka rĩu rĩu ona ndirĩ na ũndũ ũngĩ ona ndirĩ na kanitha ĩngĩ ndĩthiaga nĩkuo ndĩrathiĩ. Nĩ makaga nyũmba, no nyũmba ĩyo makaga rĩ, tondũ arĩ wa gũkombora nĩ gũkombora ndamũkorire akomborete nyũmba ya two bedroom, na nĩ ndaiguire nĩ maraka na nĩ marenda kũhingũra nyũmba ĩyo. No mwakĩre ũyũ yakagwo rĩ, yakagwo na thiri mũno, acirika matioĩ. Na nĩ ndaiguaga akiuga we ekaga maũndũ make na thiri, tondũ ndekwenda acirika aya mamenye aingĩ ao. Rĩu thutha mũtheri nĩguo ndĩyũragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ augaga atĩ ndekwenda acirika mamenye tondũ nĩ mohaga mũndũ. Ũrĩ o kũu bado no no ũretwo mũrogi. Kana kuoha mũndũ nĩ atĩa? Tondũ ndarauga, ndarera andũ ĩrekwo na thiri nĩ tondũ wa acirika matigeke atĩa? Matikamenye tondũ nĩ megũkuoha. Koguo yahanaga ta ĩrahingũrwo na thiri. Rĩu kĩu kĩũria nĩkĩo ndĩyũragia rĩu tũrĩ o kanitha no nĩ kũrerwo nĩ tũtikũmera tũtarĩkĩtie matikae kuoha nyũmba ĩno. No rĩu tũkĩhingũra nĩ tondũ tũratwara presents no nginya twĩrwo. Nĩ wona? Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndatuĩkire wa gũthiĩ nĩ ndarũgamire na iruga rĩu mũno. Iruga o rĩakĩhũthĩririo mbeca nyingĩ. Hau rĩu nĩho amenyeire ndĩna mbeca tondũ nĩ nda, to niĩ ndakĩrutire mbeca kana to niĩ ndakĩrũgamagĩrĩra iruga rĩrĩkũ, rĩrĩ. So nĩgetha mwĩroreri ndakarigwo ndamenyekire atĩa rĩ, ndamenyekeire hau ha iruga rĩrĩ. Tondũ nĩ ndakĩrũgamire narĩo, na to niĩ nĩ twakĩrũmanĩrĩire na andũ angĩ twakĩrũgamĩrĩire na rĩgĩkorwo rĩ iruga inene mũno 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 makĩria. Ndigũtiga haha tondũ ona kũrĩa kũngĩ no njugaga. Nĩ ndamagũrĩire nguo cia makĩria 200,000 we kũrutia mũrũme nginya ciana. Yes, nĩguo ndekire, nĩkĩo amenyire. Na nĩ ndathiaga ngamũtuga mũno, no ngĩka ũũ wothe Kate ndiekaga nĩ tondũ nĩ tondũ wa ũndũ, kana nĩ tondũ ndĩna mbeca nyingĩ kana ndirĩ na mbeca nyingĩ. Ndekaga ũguo nĩ tondũ hena ũrĩa nderĩte Ngai. No rĩu Ũkamũtungata. ĩĩ nĩ ngakĩmũtungata. Na ngĩgĩka atĩa? Ngĩkĩgerera ngĩgĩkorwo ngĩgĩka ũguo. No tũrathiĩ na mbere, mwana no aragĩthoma, nĩ arĩkia, nĩ aingĩra form one. Ngai no arathiĩ na mbere na kũndathima. Na nĩ ndarutaga wĩra wa Shylock hĩndĩ ĩyo, ngakombithia mbeca na niĩ ngoka ngarora kĩrĩa wĩnakĩo kana nĩguo Shylock gũthiaga. No he handũ hakinyire ngĩigua niĩ wĩra ũyũ ndirawenda. No nĩ nyonaga nĩ Ngai wangeragĩria hau, kana angeragĩria njĩra ĩyo harĩ na gĩtũmi gĩake. Rĩu ndathiĩ rĩ, ngona rĩngĩ mũndũ nĩ oka na thĩna aranjĩra ndĩmũhe for example arenda 10,000 no kĩrĩa ndĩrathiĩ kuoya rĩ, nĩ kĩndũ ona gĩtangĩkinya hau. So ndabocagwo kaingĩ rĩngĩ ona gũgĩteithia mũndũ. Kana rĩngĩ ngoya kĩndũ kĩa mũndũ, tuge ũragũrĩte fridge fridge 50,000 ũgoka ngakũne kĩbaũ. Na rĩu nĩwamenya ona ndũkwendia ũguo ũkwendia makĩria. Koguo nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, ũyũ naguo nĩ ũkora, nĩ ta ũkora na nĩ ndaiguaga ngĩthangania, ngĩcuka mũno ngona ndireka wega. Na nĩ ndaiguagĩra andũ acio tha mũno. Na nĩ ndakoragwo na ũhoro wa gwĩciria rĩu indo ici rĩ, indo ici no njega? Aca, tondũ mũndũ ũyũ anengera kĩndũ gĩkĩ, ena thĩna akĩrĩraga ona ti kwenda, tondũ hĩndĩ ĩrĩa aragũrĩte fridge ĩyo rĩ, aragũrĩte na gĩkeno na akenete tondũ nĩ ĩkũmũteithia. Rĩu ningĩ thĩna nĩ woka nĩ amĩoya nĩ ane. So ane na maithori. Rĩu kwĩ mũndũ wokire hau, rĩu nĩ ndarĩ na indo nyingĩ mũno hau ndaneanaga, na angĩ ndathiĩ kũrora kĩrĩa maranjĩtĩra na ena thĩna nĩ nyũmba arahingĩrwo rĩ, ngĩkora ona nĩ ndamũrĩhĩra. Koguo ona ũyũ ti ta wĩra ona ndiramenya nĩ atĩa ndĩreka hau. Mũndũ ũmwe nĩ anengerire fridge, na ndamĩrora fridge ĩyo rĩ, thĩiniĩ rĩ, ngĩona nginya ĩna maratathi, nĩ mwana warĩ mũrwaru, nĩgetha rĩu ndige wĩra ũcio. Ngĩigua ũru mũno nĩ mũndũ ũcio tondũ nĩ aremirwo kũmĩgĩra. Na rĩu rĩ, arega kũmĩgĩra iti ndĩmĩendie? No wathiĩ na bainda nene na itini? Rĩu ũndũ ũcio nĩ wandwarire thĩ mũno na ngĩigua ndirenda wĩra ũcio. Na ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra Ngai rĩu niĩ nĩ ndĩraigua wĩra ũyũ ndirawenda. Sitaki hii kazi tondũ nĩ ndĩrahana ta nduĩkire rĩu mũkora. Ndirenda kũingĩra ũndũ-inĩ ũyũ mũno atĩ ngoyaga kĩndũ kĩa mũndũ, ngoyaga kĩndũ kĩa ngiri, nganengera mũndũ 10,000 ngakĩendagia kĩbaũ kana 30,000. Sasa hapa ndirona Ngai. No indo ici rĩ, tondũ matiragĩra rĩ, niĩ ndirakĩbocwo kwendia, andũ nĩ mokaga makanjĩra atĩrĩrĩ, wĩna kĩna, wĩna kĩna, wĩna metha, wĩna, rĩu ndirĩ kana nĩ ndĩ. Hau nĩho hagĩire na idea Ngai akĩndathima ngĩambia kũgĩra indo China. Rĩu nĩ wona Ngai nĩ akĩhingũra njĩra ĩngĩ, na nĩ tondũ nĩ ndĩrahera na ndirenda wĩra ũyũ, koguo Ngai rĩ, akĩndathima ngĩgĩra kĩ? Indo. Ngĩgĩra indo rĩu furnitures ngĩkĩambĩrĩria gũgĩcigĩra. No ndĩrathiĩ Ngai no ararathima mwana nĩ ndĩrahota kũmũrĩhĩra cukuru wega, maica makwa nĩ mega, nĩ ndaruta biacara ĩyo biũ. No tondũ ndĩramĩruta ndĩ o kanitha-inĩ ĩno na no ndĩraruta mbeca, na ũmenye gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo rĩu we Wĩra waku nĩ kũruta tu mbeca kũrĩa no itiracoka kũringana na ũrĩa rĩngĩ ibatiĩ. So nĩ ndonyire biũ, ngĩtonyire biũ ndĩ kũrĩa nĩ twambĩrĩirie rĩu, nĩ ndonyire kwa mũtumia ũcio biũ, rĩu ona nĩ tawe ndĩratungata. Mbeca ndĩraruta na mbahaca ũguo ngamũtwarĩra, o ndona mbeca ngatwara kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. No mwĩroreri nĩ egũcoka aigue rũgano rũrũ ũrĩa rũgũthiĩ. Na andũ aingĩ nĩ wonaga mũndũ akiuga kwani ulikuwa wewe ni mjinga aje, ti gũkĩga nĩ tondũ andũ aya he ũndũ makoragwo mekĩte ũkahotaga kũmũ yaani nĩgetha ũmũheage mbeca icio. Kana ũũ arakwĩra, tondũ rĩu ũrathiĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, hena raini ndĩronire, ndĩronire ũtukũ. Kwĩ mũndũ ũrĩa nĩ akũbangĩire, thũ yaku nĩ ĩkũbangĩire gũgwĩka ũna, rĩu ruta gĩcunjĩ, rĩu gĩkĩ gĩcunjĩ mbegũ, wĩragwo ũrute, sasa ni kupanda mbegu, handa mbegũ ĩno ĩ, nĩgetha thũ ĩrĩa ũmĩrigĩrĩrie gwĩka atĩa, nĩgetha tũmĩhingĩre njĩra, rĩu ũgagĩteng'era. O hĩndĩ ciothe kwĩna riboti yũkaga. Thũ nĩ njarahũku, rehe gĩcunjĩ kĩna, ndegũkwĩra kĩna, no rĩu kũringana na ũrĩa ũkwĩrwo rĩ, lazima utoe pesa. Ningĩ agĩkũnyitire meciria, so no ndĩragĩthiĩ na mbere na kũgĩra indo, na nĩ hakinyire handũ ngĩigua ndirenda kũruta wĩra ũcio. Ngĩtigana na wĩra ũcio, ngĩambĩrĩria kũruta wĩra, rĩu ndaũtiga nĩ ngũthiĩ kũ, harĩa no nginya ũmũribotere. Ũkĩiga wĩra no kinya ũthiĩ ũriboti harĩ we akwĩre kana nĩ Ngai ũrakwĩra. Nĩwanyita? Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũramwĩra nĩ ũraiga wĩra ũngĩ rĩ, ningĩ nĩ arakwĩra ũhandĩre wĩra ũcio mbegũ. Ũkĩiga wĩra rĩ, ĩ to kinya ũgĩkorwo na mbeca no kinya ũrĩkĩruta. Kaingĩ kaingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndagereire kũndũ kũu rĩ, nĩ ndiganagĩrwo. Koguo muona ngĩcokera no muone ngĩcokera, no Ngai nĩ athiĩte anjĩkĩte wega mũno. Kũrarĩ worse, ndĩrariganagĩrwo completely nginya kĩndũ harĩa ndaiga kana ũndũ ta ũyũ, no no rĩu Ngai nĩ athiĩte o atheretie meciria makwa. Rĩu rĩ, nĩ gwagĩakwo nyũmba, nĩ ndatiga wĩra ũyũ wa kũgĩra indo China, nĩ ndagĩraga, Ngai andathimĩte wega ndagĩraga trailer ona container ona igĩrĩ ngarehe cia furnitures, ngendia. Andũ aingĩ nĩ manjũĩ tondũ ndamendagĩria na wholesale. Ndarĩ na nduka igĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Don Home, ona ingĩ nĩ nyonaga nĩ ma comment aga kaingĩ mũno na makauga nĩ manjũĩ. Koguo nĩ ndakĩendagia na Ngai nĩ akĩndathimĩte mũno. Gũtiga wĩra kũndũ kũu ndacokire kũmenya thutha mũtheri nĩ tondũ nĩ marangucia nyingĩre, tondũ rĩu nĩ twatindaga, mũtumia ũcio ndarĩ na ngari. In fact harĩa ndamakorire kanitha ĩyo yarĩ ya kũ lease yarĩ ya mabati, na arĩ na gakari kamwe ka fielder, na niĩ nĩ ndoka Ngai nĩ andathimĩte na Prado, rĩu na nĩ ndoka hau. Ndona akarĩra mũno atĩ mũrũme nĩ amũtunyire ngari ĩno na agũrĩirwo nĩ kanitha, koguo atũraga athiĩte magũrũ, koguo kaingĩ nĩ ndamũkuaga ngamwĩra we ũrathiĩ handũ na ndirĩ busy rĩ, nĩ ndĩgũkuaga kana ngakĩmwethera ngari ĩkamũte, tondũ rĩrĩ ũndũ ũrĩa ndaugĩte nĩ nganyitĩrĩra wĩra wa Ngai noguo ũrathiũrũrũka mũtwe wakwa, no ndiaugĩte ngũtũra njĩkaga ũguo. Aim yakwa ndĩarĩ ũguo na ndĩarĩ thiage kũu tondũ nĩ ũrona niĩ ndĩna ũhoro ũyũ kũrĩa ndarereirwo koguo gũkũ ndaingĩra na njĩra ĩngĩ ĩrĩa itamenyire. No nĩ ndacokire kũmenya after rũgano rũkĩrĩkĩrĩra andũ nĩ mekũmenya ndakiumire nĩkĩ kana ndamenyire atĩa. Nĩ ndakĩmũkuaga na ngeka ũguo. Wambe ũmenye nĩ mũndũ warĩ thĩ mũno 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 na ndigũconoka ngiuga atĩ ona thiaga nginya na raba. Nĩ ndamũcenjeria mũtũrĩre, ndamwĩra ndũgũcoka gwĩkĩra nyamũ ici ũrekĩra haha tondũ ũragũra Kawangware, ndũgũcoka kũgũra kũu, ngũgũtwara taũni ũrĩkagĩra nguo cia Turkey. Na nĩma ngĩambia kũmũgũrĩra nguo, ndamũnyitaga ngathiĩ ngamũgũrĩra nguo nginya cia 200,000. Ĩĩ na nguo igĩũka kuma nakũu tondũ nĩ ndakĩrehagĩrwo andũ nĩ nguo nĩ andũ arĩa marakĩendia nguo. Ciokaga iratathi rĩake na rĩakwa. Na ndiarĩ na thĩna na ũguo, aca. Ndendaga tũgĩtwarane ĩ, tũnyitanĩrĩre. Ũrĩa nĩwona no arandutĩra wĩra? Na tondũ nĩ arandutĩra wĩra indahanire rĩu nĩ twaingĩranire biũ. Na nĩgetha Monica akinye nĩ arĩiguaga maũndũ maya nĩ atĩa, koguo njaragia na thimũ kana maũndũ marĩa ndĩrabanga, ndabanga akera mũhunjia mũirĩtu ũyũ. Ũyũ wa wĩra. Koguo ndathiĩ harĩa Huduma rĩ, maũndũ marĩa aranjĩra rĩ, ndĩrona nĩ mama, atakĩrĩ nĩ ndĩramwĩrĩte. Ngai nĩ aranjĩra nĩ ũrenda ũna, nĩ ũrenda kũiga wĩra ũngĩ, ĩĩ. Rĩu ngona nĩ ma, kana ngetwo tondũ nĩ erirwo ũndũ nĩ ũyũ, ateng'era ona tũũndũ tũ petty tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ, ona rĩngĩ ekũigua na thimũ agathiĩ kuga. Koguo rĩu rĩ, ndaigua rĩ, ngakĩona ũyũ nĩ mũhunjia nĩ wa ma. Nĩkĩo ndakĩhanire ta ndĩrakĩmũthikĩrĩria mũno. Ndatiga wĩra ũcio Ngai akĩndathima na wĩra ũngĩ, ndagĩraga mũcere Mombasa. Ngarehe mũcere gũkũ, na nĩ ndendagia mũno nginya gũkũ tũrĩ nĩ ndona nĩ ndaingĩra handũ ũguo ndona nĩ ndanarehe mĩcere ĩyo kũu, tondũ ndiagũraga mũcere mũnini, ndaũrehaga na turera onaguo, ngakĩ pack nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩpakĩtwo ngũnia-inĩ, ũkenderia supermarket nao magekĩra marĩtwa mao. Kaingĩ mũngĩingĩra supermarket nĩ muonaga mũcere wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa supermarket ĩyo nĩguo ũcio ndakĩwendagia hĩndĩ ĩyo, maka pack. Haya, rĩu wĩra no ũrathiĩ ũthiĩte, nĩ ndatiga kũgĩra indo tondũ nĩ ndĩraingĩra kanitha mũno, ngathiĩ nyingĩrĩte nyingĩrĩte o gũtonyerera o gũtonyerera, koguo naguo wĩra rĩ, hanire ta ndigĩire andũ a wĩra. Twambĩrĩria gũthiĩ mahoya Ngong'u, nĩ twambĩrĩria gũthiĩ anga kũ, nĩ twambĩrĩria, no tũtathiĩte kũraya mũno rĩ, maingĩra nyũmba ĩyo rĩ, maingĩra yao rĩ, nĩ gwatuĩkire rĩu nĩ megwaka kanitha, nĩ mekũgũra mũgũnda wa kanitha. Nũ mũgeni wa gĩtĩo? Nĩ Monica na arĩa angĩ. Tũkĩgũra mũgũnda, nĩ ũĩ ũhoro wa kanitha, kanitha ndĩakagwo ona itirĩkaga, ona cũcũ wanyu matiakaga kanitha. Citũraga ciakagwo. Na cititũraga ciakagwo, citirĩ ciathira ona ũmũthĩ ũyũ. Koguo nĩ ũra imagine mũndũ atuĩka mũgeni wa gĩtĩo kuma ambĩrĩria, kuma ĩkĩamba. Yambĩrĩria mwagũra mũgũnda, mũgũnda ũcio ndũrĩkaga kũgũrĩka. No ũgĩkĩgũrwo ũgĩkĩgũrwo o Monica agĩtuĩkaga mũgeni wa gĩtĩo. I remember very well na nĩ ngũ mention o rĩngĩ atĩ harambee ĩyo ya mbere ndarutire 500,000. Ũgĩkĩruta wĩra ũkaruta 500,000 rĩ, icio ti mbeca na no biacara-inĩ ũrakĩruta, kaĩ biacara ĩno ĩragĩkũhe mbeca nyingĩ atĩa? Haya, tũgĩgĩthiĩ tũgĩaka kanitha. Wagũra mũgũnda indwarĩka kũgũrĩka itokinya kanitha yakwo, ito mbeca, matirutaga mbia ciao. Ndũngĩigua araruta mbia ciake mũhuko, ona rĩmwe njũragia atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ũcio wakĩmaheire wĩra ũyũ kaĩ atamarĩhaga? Magĩrĩirwo kũrĩhwo nĩ Ngai magaka. Andũ aya matirutaga mbeca mũhuko, marutaga kũrĩ acirika. Koguo rĩ, Monica ũyũ ũcio nĩ twambia gũgĩaka kanitha, no araka, no aragĩaka, no mũragĩaka, no mũragĩaka. Yakwo rĩ, gũtikĩrĩ na indo igũkĩgũrwo cia thĩiniĩ, mũgakĩgũra indo icio cia thĩiniĩ. Yarĩka gũkĩrĩ, project icio cia kanitha itigĩthiraga. Koguo ndarĩ mstari wa mbele kutoa pesa. Na no ndĩrathiĩ o ngĩragwo atĩ ngoma nĩ aragũteng'eria, ruta magongona, handa mbegũ. Harĩa ũgĩthiĩ no nginya ũkorwo na mbeca cia kũhanda mbegũ. Na ũtaneka ũndũ o wothe, tiga ũguo ona ũgĩthiĩ kwanyu gĩcagi, no nginya ũthiĩ wambe ũmũribotere. Wambe ũmenye akwĩraga nĩ mamu wanyu kana nĩ cũcũ wanyu kana ũkũrĩaga. Koguo ũtanamba gũthiĩ gĩcagi kĩu no nginya ũthiĩ ume hau na kaba yake agũkathe nĩgetha wĩinũke. Gũkabwo nĩ atĩa? Akũhoere nĩgetha rĩu ũhote kũinũka arĩa thũ iria itigakuone. Na rĩu tondũ ũrainũka rĩ, nĩ ũgũgĩthiĩ hau moko matheri? No nginya ũmũtwarĩre. Koguo kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa mbeca, kũruta mbeca gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na ndirĩ haha kũthũkĩria ahunjia tondũ Ngai nĩ arĩ matigari make, nĩ arĩ andũ ega. Ona nĩ gũkoragwo na andũ ta niĩ kana tawe oru, na nĩ kũrĩ angĩ ega mena ngoro cia Ngai. Ndihũraga anabii othe, niĩ ndiraga na ũyũ ũmwe, ũyũ ũmwe wa mĩtugo ĩyo na wĩkaga mĩtugo ĩyo. Koguo ngĩaria andũ aingĩ nĩ maugaga atĩ I want to know the name, atĩ marenda kwĩrwo rĩtwa. Ndiendaga kuga rĩtwa na ndikauga, na maigue wega ndikauga rĩtwa, nĩ tondũ ona ndauga rĩtwa rĩ, ũcio nĩ ndakĩmuga, ĩ arĩa angĩ mekaga ũguo? Rĩu mũndũ nĩ erore mwĩroreri, kũrĩa athiaga rĩ, kwĩna mĩtugo ta ĩno? Nĩkĩo njaragia, nĩ tondũ wa kũrĩa andũ mathiaga makerora mũno. Kwĩ angĩ maugaga anĩka mũndũ ũcio muge rĩtwa, ndingiuga tondũ ona kũrĩa kũngĩ mananĩkwo, nĩ manĩkĩtwo na andũ no marathiĩ. Ithuĩ tũtikĩonete kanitha nyingĩ cikĩanĩkĩtwo andũ? Koguo mũndũ rĩ, ũrĩa etĩtwo nĩ Ngai eke rĩ, areke mũndũ eke. Ũrĩa wĩna hinya ũcio kana wĩna wendo wa kuga rĩtwa rĩ, auge niĩ ona ngiumĩra ndaumĩrĩte njuge rĩtwa, no ndakinya channel fulani ngĩrwo ndikauge, ndũkagwete rĩtwa rĩa mũndũ, nĩ tondũ kũringana na watho wa bũrũri wa Kenya ndwĩtĩkĩrĩtio, nĩ ma? Ĩĩ nĩ tũgũteng'erio. Kaingĩ tuonaga mũndũ oka kũheana rũgano rwake especially handũ arahutĩrĩria atungatĩri kana athĩnjĩri Ngai, ũkona mũtiragweta marĩtwa na nĩ tũhũragwo mbara mũno. Nĩkĩ gĩtũmaga rĩu tawe ndũrenda kũgweta rĩtwa rĩa mũndũ? First of all, niĩ ngiumĩra ndaumĩrĩte ngwete, no kũringana na watho kana mwene channel kana tondũ nĩ ndonire channel ĩmwe na ngĩiyũrĩria nĩkĩo ĩkĩenda kũhingithio nĩ mũndũ, na ũkona nĩ tũragirio kũgweta. Niĩ ndaumĩrĩte ngwete, no nĩ ndacokire ngĩ understand na ngĩmenya we Ngai mwenyewe ndarĩ na bata na tuge marĩtwa tondũ matiratũteithia marĩtwa mau. Bata nĩ rĩrĩ, tiga gũthiĩ kũhoerwo nĩ mũndũ. Bata nĩ rĩrĩ, tiga gũikarĩria mũndũ gĩtĩ kĩa Ngai. Rora kũrĩa ũthiaga kana nĩ wĩragwo maũndũ mau nderagwo njĩke wĩke. That is my mission. Nĩkĩo nyumagĩra kwaria, ti kuga mũtumia ũcio tondũ ona ingĩenda kũmũgweta no ndĩmũgwete rĩtwa ndigirĩtio na gũtirĩ ũndũ mũnene, tondũ ona andũ aingĩ no makĩmũĩ na andũ aingĩ nĩ manjũĩ. Kũgweta rĩtwa hakwa rĩ, tondũ kuma o mbere nĩ ndonire ona niĩ ona rĩrĩa nderirwo ndũkagwete rĩtwa rĩ, nĩ ndonire nĩ ma. Bata nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ matige gwĩtĩkĩra gũthiĩ kũhenio, tondũ ona aingĩ nĩ makĩanĩkĩtwo na tũkerwo marĩtwa mao. No kanitha ũcio nĩ ũrĩ wahingwo? Aca, andũ marĩ o kũu. Maihũire. Maihũrĩte kũu. Ona kũu kũrĩ andũ me kũu rĩu thĩiniĩ ndatigire na mekuo na maugaga nĩ maheni atĩ nĩ kanitha ndĩrahũra. Niĩ njaragia story yakwa. Koguo rĩ, nyonaga atĩrĩrĩ, rĩtwa kweli rĩna bata? Ndirona bata warĩo. We ũratinda ũkĩũria atĩ angĩ maugaga atĩ si utuambie tujichunge mahali kama hapo kuenda. Ũragĩra kĩ kwa nabii ndũtige. Ndũtige gũtinda thi kanitha, ĩ ti kanitha ĩ angĩkorwo no kinya ũgĩthiĩ rĩ, thiĩ wĩhoeire na ndũkarute magongona mau ũtige gũtinda ũkĩrwo nĩ ũrarogwo. Rĩu niĩ mission yakwa nĩyo tigai gũthiĩ kũndũ kũu. Koguo rĩ ona nĩ njugaga kanitha ũcio ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Waithaka Kabiria. No rĩtwa rĩa mũndũ niĩ ndiendaga gũtinda ngĩriuga tondũ nditigĩte kuga no ngũthiĩ na mbere na kwaria nĩgetha andũ matige gũthiĩ maũndũ-inĩ ta mau. Toguo ndehoyagĩra ngĩkora rĩu ningĩ nĩ mũndũ tondũ rĩu huduma ĩno nĩ njũru mũno tondũ ũtũraga ũteng'eraga reke ndeng'ere huduma ngerwo ũrĩa Ngai arauga. Na tene rĩ, nĩguo ndĩyũragia rĩ, tũtiathiaga huduma ta niĩ nĩwona ndiathiaga, ngĩtuĩka rĩu nĩ ndatua gwĩtua wa gũthiaga huduma ĩno. Koguo huduma ĩno ĩhanaga tarĩ ngai ĩngĩ ya mũhianano waigĩrĩra ha, tondũ ndũngĩka ũndũ ũtateng'erete huduma gũthiĩ kwĩrwo ũrĩa Ngai arauga. Na Monica mwenyewe nowe wathiaga akarathimwo nĩ Ngai, akahoya Ngai akamũrathima atathiĩte huduma. Nĩwona? So huduma ĩno ona nĩ ĩtũmaga mũranwo mũno na Ngai tondũ Ngai nĩ arakaraga. Wĩigĩte mũndũ hau nĩkĩ? Wĩigĩte mũhianano, nĩ broker wĩigĩte haha tondũ ĩno nĩ ta broker. Ũrathiĩ kũmũhe thĩna waku akahoya Ngai. Kwanza huduma ĩyo nĩ ĩthiagwo Tuesday and Fridays. Nĩguo? Kaĩ Ngai gũtarĩ hĩndĩ ĩngĩ aragia? Nĩwona rĩu we ena kamũthenya gake? Nĩ kaũkora fulani gakoragwo hau mũtinde mũgĩthiĩ hau huduma gũtinda mũkĩbanga raini atĩ ũthiĩ ũkerwo. Gũtirĩ Ngai, Ngai Ngai ndangĩgũcuka na mũndũ ũngĩ tondũ ithuothe twĩ ciana ciake, agĩrĩirwo gũka kũrĩ niĩ akanjarĩria nawe akwarĩrie. Na tondũ kaingĩ ona irathũka nĩ tondũ wa maheni maya, maheni maya tondũ nĩ ndonaga tene nginya gwitũ gĩcagi atĩ mũkũrinũ watũmwo moka egũka aheane ũhoro wa kũu na ndekũnyua maĩ kana arĩe. Rĩu ũyũ ona ambaga kũrĩa ona arokaga gwĩtia mbeca ona ambaga gwĩka vituko icio vituko icio areka hau mara deliverance mara mara ndũ. Nĩ ndĩronire kairĩtu kangĩ o kahoeirwo kũu o kũrĩa kahakirwo maguta nĩkuo gatarũrangĩtwo ũthiũ. Koguo rĩ maũndũ mau tũrekithio nĩ andũ aya kwĩrwo ũgũre nginya ngacibũ anga sijui ũgũre maĩ, mau maũndũ niĩ nĩmo ngoragwo niĩ ngĩhũrana namo na ngĩona ti mega tondũ mau nĩmo manginyĩtie harĩa nginyĩte na nĩkĩo njũkaga kwaria na nĩkĩo ndĩraria ona ũmũthĩ ũyũ. Ndirĩkĩtie rũgano, nĩ rũraihu na mwĩroreri nĩ egũcoka amenye nĩkĩ gĩtũmaga njuge ũguo na nĩkĩ gĩtũmaga ndige ona rĩu ona ndakĩgweta rĩtwa rĩ, ĩ ũcio ũngĩ ũthiaga kwa mũndũ ũcio ũngĩ itagwetete rĩtwa. Rĩu ndĩ hau, ngoragwo hau na ti gwĩtigĩra ndĩtigagĩra, nĩ nyonaga ngĩrwo atĩ nĩ njũrũrire ndĩrahithĩrĩire mũhunjia atĩ, atĩ ndĩrahithĩrĩire mũhunjia ndĩracoka ndĩroka kũmumbũra, ndioĩ. Ndĩ kũu wĩ kũu thĩiniĩ ndũmenyaga, ũmenyaga rĩu wahingũrwo maitho nĩ Ngai rĩu ũkauma ũkoragia nĩkũ gũkũ ndarĩ, yes. Wanathiĩ Huduma ũkerwo kaũndũ positive tondũ kaingĩ tuonaga mũndũ eragwo ng'ania nĩwe ũgwĩkĩte, ng'ania nĩwe, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrwo kana wanerwo kaũndũ kega kegiĩ mũndũ ũngĩ. Kegiĩ mũndũ ũngĩ kana gakwa? Gaku. Gakwa rĩu nderagwo atĩrĩrĩ, ngĩiguĩkire na thimũ. Nĩ ndĩrathiĩ kũiga wĩra, ndathiĩ rĩ ngahũrĩrwo thimũ, ndĩna kĩroto gĩaku, Ngai nĩ aranjĩrire nĩ ũkũiga wĩra ũngĩ mũnene mũno. Akĩrĩ kwĩrwo erirwo nĩ ũrĩa nyandĩkĩte, ũyũ akĩrĩ we wanyendagia, atũraga atwaraga ma information kũu. Koguo nĩ makoragwo na andũ ao. Ona ũgĩthiĩ Huduma ĩno, tondũ gũthiagwo tene, mũhunjia nake akaingĩra, ona reke ndige kũmwĩta mũhunjia nĩ mũkora, mũkora ũcio akaingĩra kĩndũ thaa ithano. Aingĩra rĩ, Kũrĩa nĩ ũkorire andũ aca makoragwo harĩa mũrango-inĩ, tondũ wĩ desperate na ũthire ũthire nĩ thĩna we wĩkĩte rĩ, ũgũthiĩ wambie kũrio nĩkĩ nĩkĩ wĩna thĩna ũrĩkũ, ũgakĩhe mũndũ rũgano, niĩ ndanyita rũgano rũu, egwetera mũhunjia aingĩra rĩ, ndokaga aingĩrĩte huduma ĩyo, athiaga wabici akameta, ameta rĩ nĩho egũkũheanĩra rũgano, no nĩwona ũrĩa ũikarĩte harĩa ena thĩna ũna, rĩu ũgĩthiĩ harĩa rĩ akoragwo na information yaku, no we ndũĩ. Rĩu tũu tũrũgano nĩtuo tũkoragwo kuo, makoragwo na andũ maigĩte gũkũ nginya gwetha ng'ano, agĩgũtwara ta rĩu ũcio rĩ, tũgĩthiĩ rĩ either akĩũĩ rũgano rwakwa ruothe either arakĩheana ona mangĩ ũkona nĩ wakĩmenyeka. Haya, Kanitha ũcio othe kana nĩ tũrotaga, nĩ tũkoragwo na iroto. Tũtigĩthiaga kanitha ĩmwe, ndũgũkĩrota rĩngĩ naniĩ? Tiwe? Andũ andũ arĩa mekũima ti kũrota marote na Kate, marote na mũndũ ta wa Ndua. Akera mũhunjia tondũ augaga warota wambe ũhũrĩre thimũ, ndũkere mwene kĩroto. Rĩu aigua nĩ kĩroto kĩngĩgucia mbeca rĩ, agakũhũrĩra, Wandua, ũka ndĩna ũhoro waku heirwo ũtukũ. Agathiĩ gũkwĩra nĩ arotire na tiwe, Ngai anjĩrire, na nĩ mũndũ ũngĩ ũrotire. Tiwe. Ĩĩ rĩu agakũgucia na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ĩyo. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũrutĩkaga kũndũ kũu. Okay, nĩ ndagĩthire na mbere, ngĩgĩthiĩ o na mbere na kũruta biacara, ngĩmĩruta na no ndĩratonya, no ndĩratonya, nĩ twaka kanitha nĩ warũgama, nĩ augire nĩ arenda, nĩ atuĩka nĩ arĩrio ĩ, amũrwo bishop. Arĩ reverend hĩndĩ ĩyo ngĩmũmenya. Rĩu nĩ gwatuĩka amũrwo bishop na nĩ ma tũgĩkĩrũgama na ũhoro ũcio. Ũmenye nĩ ũhoro wakĩrĩ mũnene mũno tondũ no nginya ũrĩhe. Na amũrirwo nĩ mũndũ mũnene mũno gũkũ o bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Na akĩamũrwo nĩwe rĩ, nĩ twathire, nĩ ndirikanaga nĩ twathire and we paid. Kũu nĩ twarĩhire makĩria ma ngiri igana rĩ kĩndũ. Nake ũyũ gũka kũmwamũra no nginya arĩhe, arĩhwo. Tondũ nĩ ndungata ĩroka gũkĩamũra ĩno. Na na nĩ ahithaga mũrũme tondũ mũtumia ũcio nĩ etigĩrĩte mũrũme mũno mũno mũno. Ona maũndũ maingĩ mũrũme ndamenyaga marĩa marekĩka. Ona ndendete magongona mau. Itanariganĩrwo ona ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ kana ona mũgũnda no nginya ũthiĩ kũrĩ we wambe ũhande mbegũ. Nao nĩ atuĩka nĩ ekwamũrwo na akĩamũrwo bishop. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmũgũrĩra kĩheo kĩa nguo. Na tũtanarĩkia ũndirikanie njarie ũhoro wa nguo ĩyo. Nguo ĩno nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno mamũragwo nayo. Tondũ nĩ ũĩ nĩ magũragĩrwo presents, nĩ ndakĩmwĩrire nĩ ngũmũgũrĩra. Na nĩ ndirikanaga ndamĩgũrire ngiri 30 nguo ĩyo. Ngĩmũtumithĩria na ngĩkĩmũhe ĩrĩ ta kĩheo. Nĩ amũrwo. Amũrwo rĩ, gũgĩtuĩka nĩ arĩrio nĩ Ngai, andũ arĩa me kũu nao amamũre. Amũre ma pastors, ma deaconess, ma prophetess, ma andũ acio mamũragwo. Na niĩ ndarĩ ũmwe wa kwamũrwo na ngĩitĩrĩrio maguta. Aca ti pastor. No nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ tiga tiga niĩ rĩ nĩkĩ gĩatũmire wende niĩ ngorwo hakuhĩ nawe? Ĩhĩ nĩ Ngai ũnjĩraga tondũ nĩ ndonaga atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndiũĩ mũno ũhoro wa makanitha maya na ũhoro ũyũ wa kwamũrwo na ũhoro wa ũmenye niĩ nĩ thabatũ na thabatũ gũtirĩ maũndũ maingĩ atĩ mũtumia nĩ arũgamire kũruta magongona. Koguo nĩ ndonaga ũyũ rĩ niĩ ndirenda ndeto ĩno but nĩ anibocaga akanjĩra nĩ Ngai. Wambe ũmenye kũrĩa wĩragwo nĩ Ngai ũrauga na tondũ nĩ wĩtigĩrĩte na nĩ watonyire box rĩ no nginya ũrũmĩrĩre protocol ĩyo ya kũigua. So gũgĩtuĩka niĩ nĩ ngũkĩamũrwo njĩtwo church pillar. Mwĩroreri ona church pillar itegũtinda ngĩ explain nũ, nĩ mwamenya nĩ mũkũmenya nũ. Nĩ gĩtugĩ kana mũndũ wa gũkĩruta mbeca. Ona nĩ ndakĩrutaga. Rĩu akĩnjĩta atĩa? Church pillar. Pillar nĩ kĩndũ kĩnyitĩrĩire kanitha kana kĩnyitĩrĩire kana nĩ gĩtugĩ gĩkĩnyitĩrĩire ona nyũmba ĩndĩ gĩkoragwo na kĩrĩa kĩayo. So akĩ akĩ na nĩ ndĩrarega mũno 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 maũndũ maya no akandindĩka mũno. Na nĩ ndamwĩraga na tondũ rĩu ndĩ mũciĩ wene rĩ, kũringana na ũrĩa twagĩtĩkĩtie hĩndĩ ĩyo kana ũrĩa ndoĩ, ũyũ nĩ mũciĩ wene ũranyamũra nĩkĩ? Nĩ mũciĩ ũhikĩtio atumia na rĩu haha nĩ ndĩrona nĩ ndahĩtirie na nĩ ndĩrenda kuma, ndendaga akangiria, ĩhĩ kĩrathimo gĩaku Wakinjo gĩ kũu, gĩ kũndũ kũu. Na niĩ rĩ, aranjĩra ũguo tondũ nĩ aramenya ona kũrĩa ũteithio no umaga, koguo ndauma rĩ, nĩ ũkũnyihanyiha mbeca ici ndĩmũheage. Ndamũheaga mbeca ona ndiĩtĩkagia nĩ ndamũheaga o mũthenya ona tũngĩonana ũmũthĩ no ngũmũhe mbeca rũciũ na mũthikĩrĩria amenye kana mwĩroreri amenye arĩ mũtumia ndarĩ mũndũrũme arĩ na mũtumia warĩ mũhiku kana mũhiku koguo andũ no makĩrigwo kana nĩ mũndũrũme ndakĩonete rĩu kĩ ĩhĩ nĩ mũtumia na no makĩrigwo rĩngĩ karĩ kĩ kana nĩ kĩ ndĩrakĩ aca gũtirĩ kĩndũ tuoranagia by the way twarĩ ndũgũ na nĩ ndamwendete hĩndĩ ĩyo ta mũrata, twarĩ ndũgũ mũno tũrĩ atatũ, ũyũ wandwarire nake no nĩ macokire makĩngarũrũka rĩrĩa monire mbeca ciakwa nĩ gũthira irathira, na rĩrĩa makĩonire nĩ makĩndĩa rĩ, nĩ ndambĩrĩirie gũkĩonio tũmatharaũ nĩ tũgũkinya hau, so nĩ ndĩraregana na kwamũrwo no nĩ tondũ nĩ Ngai wauga no nginya ndĩkĩamũrwo, nĩ twamũrirwo. Na niĩ biacara nayo nĩ ndiganire nayo ya mũcere, nyendirie ĩ, rĩu ũmenye wĩra nĩ ũrathũka nĩ tondũ wa gũkorwo ndira concentrate na wĩra, ndĩ kũrĩa kanitha-inĩ, nĩ mahoya-inĩ, anga nĩ nduĩkire Intercessor na niĩ ndirĩ wa kũ intercede, intercessor rĩ, ndiarĩ wa ũhoro ũcio tondũ wa mbere niĩ wĩra wakwa nĩ kũnyitĩrĩra. Koguo rĩu rĩ, gũgĩtinda haha hoete mũthenya mũgima na no ndĩrenda ningĩ ndũgame na kanitha, koguo rĩ, nĩ ndĩragũithio no ndiremenya. Twatindaga kũu, mara nĩ tũthire Ngong'u kũhoerwo kĩrĩma-inĩ, kũhoerwo kũu, andũ nĩ mũthire kũhoya o mũthenya o mũthenya, nĩ mũgũthiĩ rĩngĩ ona one week o mũkĩinũkaga yes but mwĩhingĩte. So nĩ maũndũ magĩkĩkaga mũno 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 kanitha-inĩ ũcio. No ndĩrakĩenderea, nĩ ndatiga wĩra wa kwendia mũcere, njugire ũhoro ũyũ ndĩraria nĩ story yakwa, my own story, ti ya mũndũ ũngĩ. Nĩ ndauga rĩu ngũiga car wash. Rĩu nĩwona thire thire nyumĩte kũrĩa igũrũ njũkĩte harũrũkĩte rĩu nĩ ndathiĩ nĩ ndaiga car wash. Ngĩthiĩ kũiga nĩ ndamwĩta tondũ no nginya agĩũke akĩrore handũ hau ndĩrakĩiga kĩ car wash. Na ningĩ ũkĩrute mbegũ, no nginya ũhandĩre mbegũ. Ndathiĩ rĩ, nĩ okire na akĩona na akiuga handũ hau nĩ hega. No mũtumia ũcio ndaiga car wash andũ ona kanitha nĩ mamakire mũno kũringana na ũrĩa njĩragwo rĩu thutha mũtheri. Nĩ mamakire makiuga rĩu Wanjoki angĩkorwo nĩ car wash araiga rĩ, na nĩwe tũkĩonaga wĩna mbeca haha rĩ, ithuĩ rĩu tũtigũkĩandĩkwo maid. Nĩ ũmwe twaumire nake kũu ũnjĩraga ũguo nĩguo oririe, na anjĩrire tene mũno tũrĩ o kanitha ĩyo, akĩnjĩra niĩ nĩ ndeyũririe kĩũria kĩu. Agĩũka na akĩona handũ hau na akiuga he sawa. No niĩ ndaiga wĩra ũcio rĩ, ndwathire wega, ndwathiaga wega ona hanini. Ndĩrageria ũũ ngageria ũũ, na car wash ĩyo nĩ yarĩ nene mũno, car wash yakĩrĩ o njega classic, but ndĩrathiĩ wega. No harĩ ũndũ ũmwe wahĩngĩcire mũno, wambe ũmenye mũndũ ndahingũragwo, mũndũ athiaga ahingĩtwo maitho na kũhingũrwo nakuo no kahora. Ũyũ twarutaga nake wĩra rĩ, kana ũyũ ndandĩkĩte, nĩ hakinyire handũ tũgĩtiga kũruta wĩra nake, akĩambia kũruta wĩra wa kũheana nyũmba. Andũ aya maheanaga nyũmba, agents. Na gũkũ ndakomborire ngĩ lease ngĩaka car wash rĩ, mwene kuo nĩ arĩ na nyũmba cia gũkomborithia na nĩ anjũririe nĩkũ angĩruta mũndũ, ngĩmwĩrĩra mũirĩtu ũcio. First of all kanitha ĩno ona ũgĩthiĩ kũruta wĩra nĩ wona no nginya ũgĩthiĩ ũmwĩre. Koguo nake mũirĩtu ũyũ angĩonire kũndũ ona wĩra rĩ, no nginya angĩambire gũthiĩ mahoya. Nĩwona rĩu landlord ũyũ rĩ, ũngomborithĩtie rĩ, ena nyũmba cia gũkomborithia na nĩ arenda mũndũ agent. Ngĩgĩtwara madam ũyũ agĩthiĩ Huduma. Athiĩ Huduma rĩ, erirwo ndũgathiĩ kũndũ kũu mũtumia ũcio ti mwega. Nĩtwanyitana? Ndĩ hau indirĩ gũkũ nĩkuo njigĩte car wash. Nake ũyũ nĩ athiĩ kũria erwo ti, rĩu ngĩambia kwĩyũria ai ti mwega atĩa? Nĩwona rĩu ti mwega, rĩu ngĩambia kwĩyũria rĩu nĩkĩ? Na handũ haha wĩra ndũkĩrĩ sawa, ngĩambia kwĩyũria ciũria icio. Arabu nĩ nderaga mũirĩtu ũcio tũtitigage gũthiĩ huduma ici tũgathiaga tũgathiaga tu kanitha. Ndauga ũguo ndatĩra rĩ, ta wiki ĩmwe igĩrĩ rĩ, ngacoka ngekora nĩ thire, koguo nĩ amwĩrire. Rĩu kũu mũikaraga mwĩ muohe mũrĩ ohe mũno arabu mũtiendanaga, nĩwona ta rĩu ũrĩa mũkoragwo atĩ mũthiaga kanitha ĩmwe mũceranĩre, mũticeranagĩra. Akoragwo ekĩrĩte barrier nene mũno, akoragwo mũndũ ũrĩa mũraria nake nowe. Ona wĩ kanitha ĩyo nĩ ũkoragwo ũkĩrwo atĩ ona mũndũ mũna rĩ, nĩ arahoyaga ihoya rĩaku nĩkĩo kũrathire ũna, na mũrĩ o kanitha ĩyo no ndũrona. Wanyita? So ndagĩthire ona mbere ngĩthiĩ thirĩte thirĩte thirĩte, car wash rĩu nĩ ndamũrwo na nĩ ndaingĩra kwamũrwo-inĩ kũu na ndira understand maguta maya. Arabu nĩ ndirikanaga nginya nĩ atwĩrire tũtigathambie mũtwe twaitĩrĩrio maguta mau, no niĩ nĩ ndagĩthambirie tondũ ndingĩgĩikara na maguta mau for 7 days atĩ anga for 2 weeks atĩ maguta mathiĩ maingĩrĩte nakũu thĩiniĩ mũtwe, nĩguo atwĩraga atĩ maguta rĩ matiĩkaga atĩa. Mbere nene nĩ ngũriganĩirwo tũgĩthiĩ kwamũrwo no nginya ũthiĩ gwake. Nĩ mũĩ andũ makĩamũrwo, ahunjia makĩamũrwo nĩ mainũkaga mũciĩ kũhoya kĩrathimo no to ũhiki. Koguo no nginya akiuga maguta matiũnganagio thĩ no nginya tũthiĩ gwake. Rĩu gwake tũrathiĩ kũgĩra kĩ? Ũthiĩ ũtware nĩ tarĩ kũracia. Ũthiĩ na shopping na ũthiĩ na bahasha. Kanitha gwake, yani mũciĩ gwake. Ũthiĩ na shopping na ũthiĩ na bahasha. Nake mũthuri nĩ aikarĩte hau, nake indo agĩthiĩ, nake mũthuri akambia gũgĩtia gĩkinya. Koguo nĩ kũborwo kũborwo gũtheri, gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũborwo, nĩwona? Aya, twakiuma hau rĩ, nĩ twakĩrutire na angĩkorwo ndũrĩ na mũciari ũgũthiĩ maita merĩ. Nona tondũ ndũrĩ na mũciari ndekũreka wĩinũke kwanyu, ũgũthiĩ bado gwake. Indũ athiĩ rĩu gwake rĩa mbere tondũ nĩ ũraitĩrĩrio maguta tondũ atĩ matioyagwo thĩ. Wauma hau ningĩ ũcoke rĩa kerĩ angĩkorwo ndũrĩ na mũciari rĩu ũhane tarĩ gwake bado weka atĩa? Na mũthuri ũyũ nĩ egwĩtia thuti. Kwanza angĩkorwo kwanza angĩkorwo nĩ ũhiki ũreka. Na ũgĩka ũhiki no nginya ũmũtwarĩre ũrĩa ũra Akũhikia. Angĩkorwo ndarĩ na tũbeca agakwĩra Ngai nĩ arega. Mũrĩkĩrutaga kũ? Akwĩra Ngai nĩ arega kĩhiko kĩu, mũndũ ũcio ti mwega, mũndũ ũcio kwao nyina ti mwega, nĩ a mwena ũyũ gĩkũ nĩguo menyerete kuga. Ti ega, mahoyaga ngoma, mekaga atĩa, andũ othe gũtirĩ mũndũ mwega kũu, aca. Haya, mwana nĩ akĩingĩrire form one, two, three na ngĩrathimwo agĩũka haha Juja Preparatory, cukuru yarĩ njega, rĩu niĩ no ndũkĩtwaranĩte ona Ngai kũringana na ũrĩa akĩndathimĩte. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe mwana ũcio agĩka kĩgeranio kĩa fourth form, na kũu ũgĩtwara mwana thukuru no nginya bado ũkahande mbegũ. Koguo na mwana mũgũthiĩ onake kanitha ũkũ? Ndũngĩmũtiga tondũ rĩu nĩ waku. Na ndakĩrĩ ndakĩrĩ mũnene atĩ nĩ ekũregana na niĩ. Rĩu ndamũrereire rĩu kũu tondũ twaingĩrire kũu e standard 7 koguo no tũrathiĩ. Rĩu akĩnjĩra atĩ ona Njoki agĩka kĩgeranio e thibitarĩ. Na akĩnjĩra tũhoe tũhande mbegũ tũrũgamie ũhoro ũcio wa gũkorwo e thibitarĩ. No Njoki atigĩtie thikũ igĩrĩ ithatũ inya hau, Njoki nĩ agũire na agĩthecwo nĩ mũtĩ haha. Ona ndetĩirwo mwana ũcio cukuru. Na nĩ athire agĩkoma nginya thibitarĩ na akĩingĩra nginya theatre tondũ mũtĩ ũcio nĩ waregire kuma. Koguo ũhoro ũrĩa arĩtie nĩ wahinga? Nĩ ndwakĩhinga? Njoki agĩikara thibitarĩ na nĩma Njoki ekĩire kĩgeranio thibitarĩ. O kũndũ twakĩhoete na gũgakĩrũgamio. No rĩu mwahoerwo rĩ, wĩragwo ta rĩu ũndũ ta ũcio rĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, wĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩrarĩ ũndũ mũnene na mũritũ. Nĩ Ngai ũrarũgamirie. Koguo rĩ, ũgatuĩka convinced na ũgetĩkia. Nĩ tondũ already wĩ muohe nĩ maroho marĩa. Nĩ twagĩthire ona mbere o gũthiĩ kanitha, na ngĩthiĩ ona mbere o thirĩte. I remember mũthenya ũmwe ngĩmwĩra hĩ, ndamũtwaraga handũ hĩ, niĩ nĩ ndĩrona biũ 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 rĩu nginya nĩ hegũkinya handũ njage gĩa kũrĩa. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ mũtumia fulani, he mũtumia wao ũhikĩtio nĩ brother ya mũrũme, nĩo matũheaga irio tene na nĩo nĩo ithuĩ tũhoyaga, tũheaga irio. Nĩo matũheaga irio tene o, no rĩu nĩo mamaheaga. Ndarikĩria mũtumia ũcio nũ na ahanaga nginya nguo nĩ kũheo aheagwo. I am sorry nĩ kuga ũguo tondũ nĩoĩ biũ mũtũrĩre ũrĩa mũtumia ũcio aikaraga naguo. Ngĩ imagine rĩu niĩ heagwo irio nĩ ta mũtumia ũcio, oh no not me. Ngĩmũria nĩ atĩa, ngĩigua anjĩra ũndũ warĩ mũritũ mũno. Nona rĩu ingĩakwĩra mũndũ athiaga ahoretwo kahora, ngĩigua ai ũũ nĩ atĩa anjĩra. Haya, mũthenya ũmwe nĩ nderirwo nĩ mũndũ warĩ close mũno nake ũtangĩahenirie. Na nĩ ndirikanaga tondũ mũtumia ũcio nĩ anjĩrire atĩ mũriũ nĩ arauga atĩ Wanjoki rĩu akinyĩte thĩ na rim. Niĩ ona njĩra ũguo rĩ, ngeciria rim nĩ kũgũrũ gũtũrĩkire na ndira, koguo nĩ gũthĩna. Nĩ marona biũ nginya ciana ciao nĩ thĩnire biũ na ndirĩ na mbeca. Tondũ rĩu wa mbere ndiragĩtwara shopping, nĩ ndatuĩte o mweri o mweri nĩ ndĩmatwaragĩra shopping. Na nĩ ndamagũragĩra shopping ya kĩndũ 30,000 per month. Rĩu matirakĩmĩona, nĩma rĩu megũkĩaga kuga nĩ thire thĩ nĩkĩ, nĩ marakĩmenya. Na rĩu tũmatharaũ nĩ magĩkaga, nĩ ndĩrakĩona nĩ mareka, no ndirona atĩ ũguo mũno ndĩreciria rĩngĩ no oro ũguo kupita kupita. Ngĩgĩtuĩka mũtumia ũyũ rĩu nginya nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe akĩnjĩra, Wanjoki hoyaga Ngai ndũkanaingĩre nyũmba ĩno, kanitha ĩno ũtarĩ na nguo njerũ tondũ ũngĩaga andũ aya mangiuga ndakũrĩa wathira. So mũndũ ũcio nĩwona no message no ndũranyita, andũ aya mangiuga ndakũrĩa wathira. Haya, ndiakĩũririe ũndũ no ndathire o na mbere na gũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio ndakĩrutaga. Wa mbere nginya nĩ nyumire mũciĩ ũrĩa no ndaramenya. Tondũ nĩ ndĩrona niĩ ndĩna bata tu na gũgĩtungatĩra Ngai no ndirĩ sawa gũkũ, reke nyume. Na ngĩkĩnina relationship ĩyo niĩ ũrĩa ndamĩninire. Na ndiakĩninire na ũru tondũ no twagĩtũrire tũkĩrĩ o ndũgũ ona rĩu ũmũthĩ ũyũ, no nĩ kũndũ Ingĩigua kwĩna thĩna na athiĩ kana kũndũ tũngĩhĩtũkana bara. So koguo twagĩtiganire ona thayũ na ngĩkĩenderea niĩ tondũ ndarĩ na bata na ũhoro ũyũ wa Ngai. Ngĩthiĩ na mbere mwana no arathoma nĩ arĩkia cukuru. Nĩ ekũrĩkia kĩgeranio o arĩ o thibitarĩ kana? Ĩĩ nĩ ekũrĩkia ona nĩ ekũhetũka. Nĩ atuĩka atĩrĩrĩ, nĩ arenda mwana endaga gũthiĩ gũthomera na nja na nĩ ndonaga I can afford tondũ nĩ gũtirĩ goro tondũ nĩ ageragia njĩra ciothe ũrĩa angĩhota gũthiĩ gũthomera. Ndathiĩ kũria tondũ no nginya ũthiĩ harĩa ũrie akĩnjĩra aca, wĩna mwana ũmwe tu nĩkĩ kĩratũma wĩtĩkĩre mwana athiĩ? Ĩhĩ mwana ũmwe ndaneanagwo. Ngĩkĩrwo nĩ Ngai warega na Njoki ndagĩthire. Gũgĩtuĩka agĩkĩingĩra university haha USIU, you know nĩ cukuru tu ĩkĩrĩ goro na nĩ akĩambĩrĩria gũthoma. Rĩu niĩ ndiendaga mwana wakwa aikare na nakũu nja, ndendaga tũtũre tũikare nake mũciĩ. Rĩu nĩ ndendaga kũmũgũrĩra gakari tondũ tũkari tũtũ tũnini rĩu hĩndĩ ĩyo twendagio raithi tũtiarĩ goro yaani nĩ ũngĩonire ngari nginya ya 700, 800 ngari angĩahotire gũgĩthiĩ nayo cukuru na agoka hwainĩ. Ndamwĩra ũguo akĩnjĩra ũragũrĩra mwana ngari nĩkĩ? Ndũkamũgũrĩre ngari ũyũ nĩ mwana mũnini. So gũtirĩ ũndũ aretĩkĩra. Rĩu no nginya ngĩkomborere kĩ? Mwana nyũmba. Hi! Tũthiĩte ũguo tũthiĩte ũguo mwana no aragĩthoma ona nĩ ndambĩrĩria rĩu gũ struggle biũ, nĩ njagire mbeca biũ biũ biũ. E mwaka-inĩ wa mũico e hakuhĩ gũthiĩ mwaka wa mũico rĩu nĩ twa struggle biũ, nĩ twagire school fees. Nĩ arenda nginya onake gũgĩthiĩ huduma ĩno nĩgetha akĩhoerwo cukuru mbeca itige kwaga. Athiĩ erirwo Njoki tiga gũthoma gĩthomo kĩngĩ kĩu nĩ kĩiganu, ruta biacara. Na akĩhe mwana wakwa ciringi 10,000. In fact ona ndiũĩ nĩkĩ ekire nacio kana nĩkĩ ekire, rĩu 10,000 cikũmũrutĩra wĩra ũrĩkũ? So ndakĩrutire wĩra ũcio akĩendagwo arute na we akĩiganĩra nĩ gĩthomo gĩake kũrũgama tondũ atigĩtie mwaka na akĩambĩrĩria kwĩrutĩra wĩra wake wa biacara rĩu ti mbeca iria, mbeca icio ona gũtirĩ ũndũ ekire nacio tondũ no akĩendereire kũnina tamu ĩyo na tũgĩkĩenderea gũgĩikara. Akĩambĩrĩria gũkĩruta wĩra wake akĩrutaga na tũkĩrĩkanĩra niĩ nĩ ngwetha mbeca ona kĩrĩa ngwĩka rĩ ngũgwethera njĩra ya gũthiĩ Canada rĩu ũthiĩ ũrĩkĩrie cukuru kũ na kũu nĩ twakĩrĩ na mũbango wakĩrĩ mwega mũno nake kũrĩ ũrĩa twabangĩte nake atĩ we egũthiĩ akĩrute wĩra na ihinda rĩigana ũna rĩngĩ ona niĩ no ndĩgĩthiĩ kana nĩ egũkĩhota rĩngĩ gũgĩcoka maũndũ ta mau ũrĩa mũngĩkorwo mũbangĩte na mwana. Nĩ twakinyire hĩndĩ nĩ ndarũga mbere rĩu ndĩ hĩndĩ ya Covid tondũ nĩguo ndaumire kanitha ĩyo. Hĩndĩ ya Covid rĩ, nĩ ndaiguire apana ĩno kanitha ti kwega kũndũ gũkũ. Nĩ waigua nĩ aranjĩra maũndũ mau anjĩrĩte ngatuĩka sensitive, no ndĩrathiĩ hingũkĩte. Nĩ ngũririkana nĩ twathire handũ akiuga arĩrio nĩ Ngai arĩrie ahunjia wa Ithaka na Kabiria macemanie nĩgetha marute indo, marutĩre Ngai igongona kana marute indo, mbeca igũrĩre ciana ici cia ndigwa indo. Na rĩu nĩ akĩta ahunjia, ndũĩ ahunjia aya ti atĩ nĩ mamũĩ ũrĩa oparĩtaga tondũ nĩ gũkoragwo na kĩama kĩa ahunjia. Koguo we wĩ gwaku rĩ ndũĩ ũrĩa ũngĩ ekaga atĩa, no nginya mũkĩiguane. Koguo andũ aya nĩ mokire na makĩruta mbeca. Nĩ ndirikanaga marutaga mũndũ 10,000. Warĩ mũcemanio twathire gũcemania nĩgetha rĩrĩ Ngai arũgamie Covid nĩguo auga erwo. Acio matiakĩmũkararirie nĩ mokire na tũgĩcemania kanitha wĩho wa Deliverance wa Ithaka. Tũgĩthiĩ, twathiĩ rĩ warĩ na athuri aingĩ nĩ athuri o ene makanitha nĩ wona nĩ kĩama kĩa ma pastors. Na hagĩũka mũtumia warĩ hau agĩũka na maĩ maya ma mineral water tũnyuaga, agĩũka na maingĩ mũno agĩtũigĩra o mũndũ metha-inĩ yake. Ĩ andũ aya othe marĩ hau, akiuga ndĩrenda mũnyue maĩ maya tondũ nĩ ma mũrata wakwa ũrahingũrire wĩra, mũmũrathimithie. No mũtumia ũyũ ndanyuire maĩ make, niĩ ngĩtumũra makwa na ngĩnyua na arĩa angĩ magĩkĩnyua. Na tondũ nĩ ndĩmũĩ nĩ endete kimbele mbele, anapenda kujiweka pale mbele sana, gũtambũrwo yani gũtambũrwo. Andũ arĩa matiamũtambũrire koguo matiamũheire nafasi arie tondũ wa mbere rĩ, andũ aya nĩ athuri koguo Athuri nĩo makĩaririe na magĩkĩrĩkia rũgano na mbeca ikĩrutwo na tũgĩkĩgũra indo. Twagũra indo rĩ, nĩ ndonaga e mũrakaru mũno tondũ ndaraheo chance arie. No nĩwe nĩwe wakiugĩte koguo rĩ, hatiarĩ na rũgano, nĩ gwakĩrirwo gũkĩrũgamwo gũkĩrwo Ngai nĩ ararĩirie mũndũ fulani na nĩwe ũna na ũna na ũna na nĩkĩo twĩ handũ harĩkũ haha. Indo icio nĩ ciagayanirwo o ngari o ngari, inyuĩ mũthiĩ mwena ũyũ na arĩa angĩ mathiĩ mwena ũyũ. Koguo niĩ nĩ ndakuire maĩ mau marĩ hau make tondũ ndingĩamatigire. Tondũ nĩ tũgũkĩoneka atĩrĩrĩ, Kate kaĩ mwatiga maĩ maya, nĩũĩ nĩ andũ nĩ megũkorwo na kĩũria nĩkĩ? Tũgĩkinya ngari-inĩ ũguo nĩ amanyitĩte na akanjĩra tigana na maĩ mau ti mega. Nĩkĩ? Maĩ mau nĩ ndona mena roho ũtarĩ mwega, mena kanyoka, nĩ wona kanyamũ kau gacore, rĩu indo icuba rĩngĩ nĩ nyandĩke atĩ anga nĩ nyoka ti njega. No nĩ ndamenyire aigua ũiru nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio warehire maĩ mau. Arĩ very smart na nĩ ekĩrĩte indo very expensive na tondũ nĩ ndambĩtie kũmũmenya nĩ arĩ ũiru rĩ, rĩu nĩkĩo auga atĩa ũguo. Na niĩ ngĩmwĩra niĩ ona nĩ nyuire makwa na ngĩmaiga ngari-inĩ na ngĩthiĩ na mbere na kĩ na kũnyua. Rĩu nĩ nyambĩrĩirie gũcabũka ona nĩ ndĩroria rĩu ndĩrĩkia rĩ njeherere mũndũ ũyũ. Nĩ twagĩthire tũgĩtwara indo icio, twatwara indo icio rĩ, nĩwona twatinda kũu nĩ twatwarĩra andũ acio indo, tũkiuma kũu nĩ twaingĩrire supermarket ekaga shopping. Wambe ũmenye ndĩ thĩ mũno na andũ aya ndamanyitaga nginya ngamatwara mĩkawa o mĩnene nĩgetha makĩmenye, na nĩndameraga atĩrĩ reke ndĩmũtware mũkawa mwega ĩ, mũkamenya kũnyita hũma ĩ rĩrĩa itagakorwo ho. No ndĩrauga ũguo nĩ rĩrĩ tondũ onani no kuonio ndonirio, koguo ndendaga nao ndĩmonie. Koguo rĩ nĩ twaingĩra rĩu, no anga ndĩ kĩndũ rĩu indiagĩthirire, twaingĩra supermarket rĩ, angũrĩire queen cake na soda atĩ nĩyo lunch. Ndakwĩra ona ũmũthĩ ũngĩngũrĩra soda na queen cake ndingĩnyua, ndingĩtĩkĩra, nĩ ndaiguire ũru mũno, ngĩrigwo ũyũ nĩwe ndwaraga mũkawa na nĩ aragũrĩra soda atĩ nĩ lunch, ona ndiamĩnyuire ona ndiarĩire, ndathire ngĩhe mũndũ wakwa wa wĩra. Kuma hau mũtumia ũcio ndanyonire rĩngĩ. Ũgĩtua matua ma kwehera kanitha? Ngĩtua matua ma gũtiga kanitha ĩyo, na ngiuma ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ kuona nĩ ndathira, ndirĩ na kũ, na ndirĩ thutha na ndirĩ mbere. Ũyũ nĩ mwana onake rĩu mũtũrĩre wake ti mwega, nĩ waharaganire o rĩrĩa rĩu gĩthomo gĩkĩ nĩ kũrũgama kĩrarũgama. Haya, Covid rĩ, na nĩ ndendaga ũndũ, ndatiga kuma kanitha nĩkĩ? Tondũ he ũndũ ndĩrenda kuona. Ũũ tũthiaga Huduma tondũ president nĩ arũgamirie kanitha, nĩ ũĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwahingirwo makanitha? Rĩu naniĩ nĩ ndatua itua rĩa kuga rĩu ndĩrenda kuona Huduma ĩno rĩ, ũrĩa rĩu tũgwĩka, nĩ tũgũkĩrĩo nĩ ngoma icio twĩragwo tondũ ona neighbours kũrĩa twaikaraga tweragwo nĩ kwĩna ngoma, andũ acio neighbours nĩ arogi. Rĩu gũtirĩ mũndũ waragĩria, ndũĩ andũ acio makũigaga ũũ, ndũgakorwo close na mũndũ nĩgetha ndagakũrute kanitha. So nĩ ndendaga kuona atĩrĩrĩ, rĩu tũgũ survive atĩa tũtarĩ na huduma ĩno tondũ o mũndũ o wothe nĩ kũu ateng'eraga. Rĩu nĩ gwakinya hĩndĩ ya Covid nĩ ngugĩte hau mbere na president nĩ auga tũinũke tũtigage gũthiĩ kanitha. Na niĩ nĩ tondũ he maũndũ nyonete na Ngai no arathiĩ akĩhingũraga maitho rĩ, nĩ ndeciria rĩu naniĩ ndore nyone atĩrĩrĩ, huduma ĩno tũthiaga tondũ ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩtuohete mũno. Not ti mũthenya wa Sunday, hĩndĩ ĩno huduma ĩno tondũ nĩ nyonaga kũu nĩkuo mũndũ ohagĩrwo mũno. Haha ũrathiĩ ũgaikara thĩ nake agakũhe ndeto icio cia nĩ ũrogirwo nĩ wĩkire atĩa, nĩ ũrutire magongona rĩ. Magongona maya nĩ ta marĩkũ? Nĩ ta ũguo mara Njoki nĩ ekũgĩa na accident ũgathiĩ ũkaruta mbegũ mbeca ũkahanda. Rĩu akũnyitagĩra kũu magongona-inĩ mau. So nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuona tũrĩkaga atĩa tondũ twĩragwo rĩu no nginya tũkĩhoerwo nĩgetha tũgĩ survive because now huduma ĩno rĩ, nĩ tayo ĩtũmaga ũ survive tondũ nĩ ugaga ona wĩ wika atĩ reke ndeng'ere ĩ, kwĩ mum, twamwĩtaga mum, njigue ũrĩa Ngai arauga. Wa mbere nĩ wona rĩu nĩ tweheririe Ngai twamũiga hau nĩwe ũrĩtwĩraga ũrĩa Ngai arauga. Koguo gũtirĩ hĩndĩ we connection yaku na Ngai nĩ yaga, rĩu we nĩwe ũrĩkwĩraga. Rĩu nĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ, ndeto ĩno, nĩ ũraigua ona hau mbere nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩtigaga gũthiĩ huduma ĩno. No ndauga ũguo rĩ, ndanina ta wiki igĩrĩ ngekora nĩ ndacoka ũguo tondũ nĩ njugirwo nĩ ũyũ. Nona ateng'eraga akamwĩra rĩu nĩ arauga, rĩu nĩ arauga ndarenda gũkaga. Rĩu ũrĩa ndacokaga ndimenyaga no nĩ ndaiguaga ndĩ thĩiniĩ wakwa ngaigua apana, mahuduma maya ndiramenda. Ngamwĩra ka tũtangĩthiaga tu Sunday kanitha tu tũtigage gũthiĩ kũmwĩra maũndũ maya. So Rĩu nĩ ndendire atĩrĩrĩ, president nĩ arũgamia gũthiĩ kanitha ĩĩ, na nĩ twĩragwo andũ aya gũkũ tũikarĩte othe nĩ arogi na andũ arĩa tũkoragwo nao. Rĩu tondũ ndirathiĩ Huduma cover rĩ, I want to see nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere. Rĩu ngĩkĩamua na nĩ ngugaga atĩrĩrĩ, mahĩtia makwa marĩa ndekire nĩ kũingĩra kanitha ĩyo itorĩtie Ngai. Ngai nĩwe wandũma gũkũ, rĩu niĩ ndeĩrire kũringana na ũrĩa mũirĩtu ũyũ oka anjĩra, ndahana ta ndakĩingĩra, nake no aigua nĩ akĩrĩtwo. Rĩu ngĩciria ndĩciragia atũmagwo ta agent, tondũ no aigua already rĩ, tũtiũyaine nake no nĩ arathĩirwo akĩrwo atĩrĩ, nĩ ũkona wĩra kũndũ kwĩna itonga na nĩ ũgacirehaga kanitha. Rĩu kũringana na ũrĩa nyonaga nĩ taguo. Now nĩ ndakĩingĩra mũtego-inĩ ũcio na nĩ niĩ ndakĩingĩrire na ngĩkĩambia gũgĩthiaga. So ndionire kahinda ga kũria Ngai, Ngai we nĩwe wandũma gũkũ twĩ hamwe? Now nĩ ndakiuma after gũthira na kũhinyĩrĩrĩka mũno, ndeciria rĩu rĩ, tondũ president nĩ akiuga tũkiume rĩ, tũgũ survive atĩa? Rĩu niĩ ndĩ hau ndĩrenda kuona tũgũ survive atĩa, kana niĩ mwenyewe ngũ survive atĩa itegũthiĩ Huduma. Niĩ rĩ, nĩ ndĩrarigwo mũno rĩu ndatiga kanitha nĩ nĩwe Ngai nĩwe Ngai ũrenda ndige? Na ũmenye ndĩ mũtindĩke mũno tondũ nĩ thirire biũ. Akĩnjĩra Ngai ngĩingĩra mahoya na nĩ ndatua ndigacoka na ndigacoka. Ngĩingĩra rĩu mahoya for 3 days ũmenye ndirĩ kĩndũ. Na nĩ ndĩrarigwo rĩu ma rĩu tũrĩrĩaga kĩ na mwana wakwa na rĩu nĩ twerwo Covid no nginya ũgũre indo ũige nyũmba nĩguo twĩkaga ona tũtiaumaga nja. Ndahoya ndĩ ihoya-inĩ rĩa thikũ ithatũ, ndĩrakwĩra ndambĩrĩirie kuona maũndũ, ngĩambia kũria atĩrĩrĩ, Ngai nĩkĩ gũkũ gũtakananagio mehia tondũ ona nĩ ndatũraga njũragia ciũria kũu, ngamoria nĩkĩ haha, nĩkĩ kũrehio, nĩkĩ tũrehia tondũ ona ũngĩkorwo tuge ta rĩu ndĩ mũhiku, ndĩ mũhiku ndĩna mũthuri na nĩ ngũgĩa na relationship na hau nja, akwĩraga weruta tu mbegũ rĩu nĩ ihuru, nĩ ihuru ũratũmĩirwo nĩ Ngai, rĩu ti niĩ nĩ maũndũ rĩu marĩa magĩkoragwo kuo. Kũndũ kũu ona nĩ ũkũrũra ũrĩa wothe ũkwenda, bata tu nĩ ũtware mbegũ atĩ ya kuomba msamaha woneka na mahĩtia. No rĩu rĩ, gũtikananagio mehia, tiga gwĩka ũũ, tiga gũthiĩ kũrũra, tiga ũna, bata wĩna mbeca nĩ gũtwara ũratwara. So rĩ, nĩ ndakiraga ũguo ngoria kĩũria no ngona ndiracokerio, tondũ ona rĩrĩ ndĩrenda kuma gũkũ rĩ, rĩu kwa andũ njikarĩte kwa mũciĩ wĩna andũ erĩ rĩ, nĩ ndĩrona to wega hakwa nĩ ndaiguaga no nĩ ndĩrerwo aca kĩrathimo gĩaku gĩ, rĩu nĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gũthiaga? Ngakĩona mehia ona miscarriages, ũkona mũndũ nĩ athiĩ, reke nyambe ndige ũhoro wa miscarriages, mũndũ ona no arute ihu tondũ kũrĩ andũ marutaga mekaga abortion, ũkerwo ũrute mbegũ, ũrute mbũri ũhere. So ndũrakanio ona harĩa kĩhunjio ndũngĩkanio ona ndũngĩigua yaani handũ mũrakanio mehia, aca nĩ prosperity nĩ mbeca gũtirĩ ũndũ ũngĩ, no nginya ũrute mbegũ, no nginya ũtĩe ndungata, yaani yarĩ kĩhunjio kũu nĩ ũhoro wa ndungata theri nĩwe mbere. Na ndũkamĩorote. Na ndũkamũorote, ndũkahĩtie kuorota ndungata, ndungata ndĩorotagwo nginya nĩ augaga ndungata no ĩtũme ũthikwo. So kũu nĩ kwenderio guoya gũkĩendanagĩrio biũ. So nĩ ndagĩtiga ndĩkĩrĩ ona guoya ũrĩa ndakĩendeirio. No Ngai nake nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku mũno tondũ rĩrĩa ndahoire ndambĩrĩirie kuona ĩ kaĩ ndũraga kũ. Kwanza nĩ ndirikanaga ndonire kamũgeka tondũ he kamũgeka karagwo hau ka red gũkerwo andũ arĩa amũre marange, mũrute iratũ mũkaranga mũkĩhoyagĩrwo. No niĩ ndanaranga kamũgeka kau na ndiagũaga. Rĩu nĩ ndehũraga mũno ngeyũria atĩrĩ, kaĩ itakoragwo mũhonoku mũno, kaĩ ngoragwo nakĩ tondũ ndigũaga maũndũ maya. No aya angĩ othe marathiĩ magwĩte magwĩte magwĩte. Rĩu kamũgeka kau rĩ, ngĩambia ndĩ o ihoya-inĩ rĩ, ngakora nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, kaĩ haha noho tũrahoyagĩrwo hatarĩ mũgeka, kaĩ mũgeka ũcio wĩna kĩ tondũ mũrakanyangaga mũkagwa. Rĩu hau rĩ, Ngai nĩ ta ambia kũnyonia kũndũ gũkũ, nĩkĩ gũtakananagio mehia? Kũndũ gũkũ nĩkĩ kaĩ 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 ndambĩrĩirie kũhoya ngai cia mĩhianano? So ũndũ ũyũ ndĩrahoera rĩ, ĩ Ngai ndambia kũnjokia, no rĩu Ngai rĩ, ndarĩkia ihoya rĩu, tondũ nĩ ndamwĩrire Ngai nĩ ndĩrenda kũmenya nĩ niĩ ndetũma kuma kana nĩwe ũrenda ndige tondũ rĩu nĩ ũiguithagio ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ mathĩna mau ũragerera rĩ, atĩ nĩ Ngai ũkoragwo agĩkũgeria. No nĩ ndeyũragia atĩrĩ, kaĩ Ngai angĩkũrathima acoke akũgererie thĩna, aragĩkũgeria nĩkĩ na nĩwe ũgĩkũrathimire? Karĩ mehia, rĩu ũraumire kũrĩa kwa mehia, wĩ kanitha-inĩ na ũreka kũringana na ũrĩa, kaĩ Karĩ kĩ ndĩrakĩona thĩna? Rĩu nĩ ndakoragwo na ciũria icio, but wĩtĩkie Ngai nĩ mwĩhokeku, ndirĩ kĩndũ ona ndirĩ ona atĩa, ona gĩa kũrĩa ndirĩ. Ngai andũmĩire mũndũ tworanĩtwo nake mĩaka mĩingĩ ona ndiarĩ na thimũ yake. Mũndũ ũcio agĩũka akĩnjĩra rĩu Wakinjo nĩ njũĩ ndoka gũkũrora na nĩ njũĩ mũtirĩ na kĩndũ, ndoka haha ngũnengere mbeca ici. Mũndũ ũcio anengerire ciringi 100,000. Yes, rĩu ĩyo nĩyo miracle na ti maheni, niĩ ti maheni njaragia, ũguo nĩguo Ngai anjokeirie twĩ hamwe nake nĩwe watũma, tondũ hau nĩho ndamenyeire atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa ndĩratũraga ti kũndũ, na rĩu Ngai rĩ, nĩ akĩnjokeria ihoya rĩrĩ, na tũgĩgĩthiĩ tũgĩka shopping, ngĩka maũndũ marĩa magĩkwamĩte, na ngĩkĩambĩrĩria thabarĩ rĩu yakwa ya gũkorwo ndirĩ kanitha-inĩ ũcio. Ngũcokia thutha hanini, harĩa kapeti-inĩ karĩa ka red rĩ, nĩ mũkũmenya nĩkĩ gĩakoragwo ho? Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga, ndiũĩ kana thaa ici nĩ gatũire kana gatitũire, no amũrwo, rĩrĩa amũrirwo nĩguo arehire kanyamũ kau, andũ arĩa amũre marange. Kũndũ kũu o na arĩa twaumire kuo nĩ moĩ na mena ũira wa ũhoro ũyũ atĩ nginya anatũthambia magũrũ, agatwĩra atũthambie magũrũ, nĩ atũthambagia na agatwĩra tũthambie andũ. O na kwĩ hĩndĩ ekũiga magũrũ make hau mũinamĩrĩre ũũ. Miscarriages kũndũ kũrĩa nĩ ciĩkĩkaga mũno mũno mũno. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Tuge nĩ wathiĩ wĩ mũndũ na rĩngĩ nda ciaku nĩ ciumaga kana nĩ ikambia kuma wĩ kũu. Ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, rĩu yauma rĩ, no to ũrakĩhoerwo, nĩ ũgũcoka ũgĩe mwana. Rĩu mwana ũyũ rĩ, ũgũtũra hau wĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ miracle baby, tondũ nĩ ũĩ rĩu itũrĩte ciumĩte, no gĩthweri gĩkĩ gĩothe no gĩake. Ciauma rĩ, wagĩa mwana gũgatuĩka atĩ nĩ miracle baby, rĩu ũkũmũtũria hau ona mwana ũyũ arwara nĩ ihenya. No nginya ũkorie ndungata reke ndeng'erie mwana ũyũ kwĩ rĩu ndũkauma tondũ nĩ wahereirwo mwana kũ kũu. Ngũrie wandua, ta rĩu we mamu wanyu nĩ kũhoerwo ahoeirwo nĩgetha ũciarwo? Rĩu maũndũ maya rĩ, nĩkĩo ndĩmaragia mũno ĩ, nĩgetha andũ memenye mamenye Ngai atĩ nĩ ekaga, matige gwĩtĩkagia atĩ mũndũ ũyũ nĩwe ũrahoeire kũrekĩka. Tũkoragwo tweheretie Ngai gĩtĩ-inĩ gĩake ithuothe. Tũgakoragwo tũkiuga atĩ ndĩrahoeirwo nĩ mũndũ mũna, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhoera ũgĩe kĩndũ, gũtirĩ, nowe ũngĩhoera we. Maugaga Ngai wa ng'ania. Ĩĩ, na tũthiĩte mũno rĩ, ona nĩ twĩragwo Ngai yaku ya kerĩ nĩ mũciari waku. Na niĩ harĩ ũndũ ũngĩ njokete kũmenya, onake angĩkorwo no mwĩhia gũtirĩ ũndũ angĩkũhoera ũhinge. Koguo we it is between you, tondũ rĩu nawe ũngĩmũiga hau eta gakai gaku atĩ nĩ hoyagĩrwo nĩ mamu, wamũiga gakai, tiguo? So the best thing nĩ atĩa, we wĩhoere hatarĩ kĩndũ ũrarũgamia haha gatagatĩ, hatigoke kĩndũ gatagatĩ gaku na Ngai. Na korwo no ũmenye kana tũ kaingĩ, nĩ ũĩ aciari aciari aitũ matũrĩte mehoeire, gũtiarĩ kũrũgamia mũhunjia, nĩo mehoyagĩra na nĩkĩo wonaga matũrire kana matũraga tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ apart from we na Ngai wake. Kanitha nĩ sawa nĩ magĩthiaga kana nĩ gũgĩthiagwo, no rĩu problem nĩ kũrũgamia mũndũ. Kĩu nĩkĩo kaingĩ gĩtũrĩaga kana ona niĩ gĩakĩndĩire tondũ rũgano rũrũ nĩ ngwarĩtie na ngakiuga atĩrĩrĩ kuma o kĩambĩrĩria nĩ niĩ ndehoyagĩra. Rĩu nĩ ndagire kwĩhoyagĩra ngĩrũgamia rĩu ũyũ ndeng'erage kũu ndĩrerwo. Na ũririkane wega atĩ gũtirĩ mũndũ wanjĩrĩte kana wanyoneire. Nĩwona gũtirĩ mũndũ wanyoneire rĩu atĩ nĩ ndonerwo atĩ Ngai arauga kana wanjiguire, ndathire direct ngĩhoya, Ngai nake agĩũka akĩhingia o ta ũrĩa ndamũhoete. Nĩ ndakĩona maũndũ mau na nĩ ndambĩrĩria rĩu thabarĩ yakwa ya gũkorwo nĩ ndauma kĩgongona-inĩ. Niĩ ndateng'eririo ihenya rĩtarĩ rĩonekana. Nĩ ngũcoka thutha nĩ ngwarĩtie ũhoro wa nguo ndamũgũrĩire, nguo ya ũtungata. Itanauma kanitha nĩ arũgamire hau akĩnjĩta akĩnjĩra nderwo njũke na nguo ĩno, ngwĩre nguo ĩno ona ũngĩkarakara ndũkanarie ũhoro wayo. Nĩwaigua ũrĩa anjĩra, ona ingĩkarakara ndikanarie ũhoro wayo. Harĩ ũndũ ũngĩ anjĩrĩte bado, bado ũmenye nĩ augĩte atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũrĩa wao nĩwe wamaheaga irio tene, na rĩu nĩwe ũmaheaga irio, rĩu hau ngĩgĩkorwo na question mark, na nĩguo ena thĩna rĩ, koguo nĩ ndamakire mũno ngĩrigwo rĩu koguo nĩ nduĩke ta ũrĩa, we rĩu nĩwe ũrĩheaga irio mwena ũyũ rĩngĩ ndagĩteithagia, so ngĩiguĩra tha mũno. No nĩwona nĩ message arageria kũhe no ndirakĩmĩnyita. Nĩ acokire akĩnjĩra he mũtumia wakuĩte kuo na ndimũtigaga nĩ ndĩmũcokagĩra. Na njokagĩra rũgano rũrũ nĩ tondũ kũrĩ andũ matarĩ marũigua na nĩgetha andũ maigue na mamenye. Na mũtumia ũcio etagwo Watoni nĩ akuire, akoretwo akuĩte na arĩ chairlady wa kanitha ĩyo. Nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũyũ kana mũkora ũyũ, Watoni nĩ aragwetha, nĩ arenda mũndũ ũmwe kanitha na nĩwe arenda. Rĩu ngĩrigwo kaĩ mũnegotiate na andũ akuũ, kaĩ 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 aranjĩtia nĩkĩ? Ngĩmwĩra arakĩnjĩtĩra kĩ niĩ ũcio na ti witũ. Arabu nĩ wamenya mũndũ mũkuũ aragwĩta atĩa na we ndũrĩ wao na karĩ kĩ? Akĩnjĩra ti o maita merĩ Watoni arehĩta na arauga nĩ niĩ arenda. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wathitũrire mũno na ngĩmaka, ngĩrigwo nĩkĩ gũthiaga na mbere. Arabu ndaingĩra kanitha o ĩyo ũguo nĩ ndakorire kwĩ mũtumia wakuĩte wa Waithaka wĩtagwo Wagĩthuka na agĩire accident, yaani aumĩrire bara agĩthiĩ agũthĩtwo nĩ ngari. Mũtumia ũcio nĩ mũhunjia ũyũ nĩ atindĩte anjĩrĩte atĩ ndĩrarĩhirwo we Wagĩthuka ehera. Ngona kaĩ njenjanagio na andũ akuũ karĩ nĩkĩ gĩkĩ kaĩ Wagĩthuka areheririo wĩ ũrarehwo. Rĩu arauga ũguo tondũ ũrĩa nake nĩ amũnyitagĩrĩra rĩu nĩ eherio rĩ, rĩu nĩniĩ ndoka hau. Mau nĩ maũndũ marĩa rĩu thiaga ngĩririkanaga. Nĩ ndarigirwo nĩ ũhoro ũcio mũno na nĩ ndatũrĩte ndĩwĩyũrĩtie na rĩu nĩ nyingĩrire thabarĩ ĩno ya gũgĩthiĩ ndĩkĩrĩ itagũthiĩ nginya kanitha na ngĩtua kanitha ndikaranga. Nĩ thĩnire biũ nĩ ta kwambĩrĩria ndĩrambĩrĩria. Mwana rĩ, cukuru nĩ akĩhanire ta arũgama lakini we nĩ ambĩrĩria gwĩtũma biacara-inĩ ciake na akĩambĩrĩria gũkĩruta wĩra. Na niĩ rĩ, o ũrĩa ndĩrambĩrĩria rĩ, rĩu nĩ kahora kahora no ndĩmũteng'erie mũno. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaumaga Heavens Gate, nĩ ngũkĩgũgweta tondũ nĩ ndagĩthiĩte ihinda rĩu. Ndaumaga mahoya ma thikũ 3, no ngiuma ũguo ndĩ barabara, ngari yokire turera yendaga kũngomera. Kũngomera yahuhire honi nginya andũ maugĩte barabara tondũ nĩ kũngomera yangomagĩra. No Ngai akĩndeithia ngĩrũga mũkĩra ũrĩa ĩgĩũka ĩhĩtũkĩte ĩthiĩte. Ĩyo nĩ ĩngĩaninire na nĩwona ndauma mahoya. So ngĩgĩthiĩ njũkĩte Ngai akĩndathima na akĩnjiguĩra tha na akĩndeithia ndiagĩkuire. Ndĩ thabarĩ-inĩ ĩno rĩ, no ndĩrakĩrĩa mathĩna mũno na mathĩna mangĩ nĩ ta nĩ ta kũremwo nginya nĩ kũhoya, ndirahota gwĩ connect wega ũrĩa ndakoragwo ndĩ mũteng'erie. I remember kanitha ĩno hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ, tũgĩthiĩ he mwanake warĩ kũu, warĩ kũndũ kũu. Na arĩ mwanake na nĩ ahĩtũkĩte mũno, mũtumia ũcio e ũiru mũno, koguo angĩona ta wamũkĩra, ndendaga mũndũ ũramũkĩra, ona kũu gũtirĩ mũndũ wĩ mbere kũmũkĩra. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, kaĩ kwĩrĩtwo mũhunjia nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo e mbere gũkĩra Mũcirika. Gũkĩra mũcirika, na we wathire wĩna kĩndũ, nĩ wathira. Rĩu mwanake ũyũ nĩ athoma na nyina arĩ mũndũ mũhinyĩrĩrĩku. Athoma ahĩtũka na ahĩtũkire wega biũ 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 agĩtwo university. Na ahĩtũkire na B plus. Nyina nĩ agĩũkire na agĩkĩaria ũrĩa Ngai akĩmũrathimĩte, amũrathima na mwana na nĩ ahĩtũka. Kamwana kau getagwo Eugene na karĩ ka Waithaka, kaumire kanitha gagĩthiĩ swimming, gatiaumĩrire swimming -inĩ ĩyo, gagĩkua. Gakĩ drown gagĩkua. Ũhoro ũyũ ndĩũheanaga mũno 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 makĩria nĩ tondũ nĩ ngonektaga mũno ndeto ĩrĩa yathire na mbere. Eugene Ũririkane nyina athomaga kanitha ĩrĩkũ? Ĩno. Na kanitha ĩno rĩ, no nginya wĩ hau rĩ, ũkorwo kwĩ mũndũ ũkũrĩaga. Rĩu mamu wa Eugene nĩ atũrĩte erĩtwo ũrĩa ũmũrĩaga nĩ mother in law kana kwao. Na rĩu rĩ, Eugene nĩ agĩtũtiga, nĩ twagĩthiĩ ũyũ nĩ etua nĩwe ũkũmũthika. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndonaga mami wa Eugene ta atarenda no rĩu inabidi tu tondũ nĩkuo athiaga, athiaga kanitha. Tondũ wambe ũmenye wakuĩrwo rĩ, nĩ ũgĩaga na ngoro njũru. Rĩu nĩ ndonaga ũguo ti ta arenda, no ũririkane ũyũ nĩ auga nĩ ekũmũthika. Nĩ twagĩthire mathiko na gũkũ Girigiri. Twathiĩ mathiko rĩ, ithandũkũ rĩtigagwo haha na atungatĩri haha. Nĩũĩ guokire kĩũndũ gĩtarĩ ona ndirĩ nda experience ũndũ ta ũcio. Rũhuho ruokire rũkĩruta mbica ĩno haha igũrũ rũkĩenda gũtema mũtumia ũcio mũtungatĩri ũyũ. Rũkĩhorera gũgĩtuĩka arũgame rĩu akĩhunjie. Kanjũ ĩrĩa ekĩrĩte rĩ, yabungũragwo ũguo ibungo, yoyagwo ũũ na igũrũ nĩ rũhuho, ĩbungũkage nginya ibungo, ohagwo nĩ andũ. Bible ona ndĩra, nĩ rũhuho rũrĩa rwarũgama handũ hau, na nĩ rũrahorera, no watua gwĩka ũndũ Rũgoka. Rũgoka. Haya, gwakĩng'ang'anirwo gũkĩng'ang'anwo mathiko mau na ihenya na ihenya tondũ rĩu nĩ kũrehire rĩu rũroka rũkarehe gĩthĩna mũno rũhuho rũrũ. Nĩ gwaki akĩthikanga mwana ũcio na ihenya mũno. No reke ngwĩre, tũgĩigĩrĩra ihũa nĩ tent iria ciarĩ hau twacionagĩra o kũu ciũmbũkĩte. Nĩ twarĩkia hau? Nĩ twaumĩra. Twerĩtwo mũthenya ũcio twerĩtwo tũtikarĩe, tũhoe, tũikare twĩhingĩte na tũtikarĩe kĩndũ itũra rĩu. Nĩ twaharũrũka rĩu nĩ kũinũka, mbathi ĩrĩa yakuĩte andũ yokire ĩhĩtũkĩte na mũndũ, na mũndũ ũcio nĩ mũnene. Na maririkane wega ona arĩa twaumire nao Giligili, ngari ĩyo yokire ĩgũthĩte mũndũ na cira ũcio gũtimenyekaga ũrĩa wathire na agĩkua. Mũndũ ũcio akuire instant na agĩkua. Kwoguo kũndũ kũu gũtikoragwo gwĩ kwa ma ona hanini, ona ingĩiguithĩkĩrwo kũ, ingĩiguithio nũ, ti kwa ma. No wĩ kũu, wĩ kũu ndũnyitaga ona kĩ. He bamĩrĩ ĩ kũndũ kũu, mũtumia mũkũrũ, for example we na mũtumia waku na your sister mwĩrwo mamu wanyu nĩ mũrogi na mũgũtũra for 15 years mũtirĩ mwaranga kwanyu, muonaga mamu wanyu mũkora tondũ atĩ mwamwona na maitho rĩ anga nĩkĩ mwĩkaga. No rĩu tondũ mũtumia ũyũ akĩambĩrĩria kanitha ambĩrĩirie nao, rĩu ndendaga ona kwĩ hĩndĩ nginya ndamwĩrĩte ndũrekie bamĩrĩ ĩno, ndũtigage kũmera ndũreke macoke kwao, atĩ hĩ macoka kwao rĩ, tondũ nĩ ndamũragia ciũria mũno, ngamwĩra atĩrĩrĩ ũnyitaga andũ aya nĩkĩ, ndũreke macoke kwao tondũ ũmenye nyina nĩ ararĩra mũno, na rĩu rĩ kĩũndũ gĩkĩ ũramera mamu wao nĩ mũrogi rĩ, na nĩwe wamarerire rĩ, niĩ ndaiguaga ũru mũno nĩ mũtumia ũcio kwĩrwo atĩ nĩ mũrogi. Na ũmenye nĩ gwatuĩkaga tũhoe, gũtũraga mũtumia ũcio atũraga ahoyagĩrwo, akahoerwo tumefunga laini hii ya huyu hivi hivi, agatũra ahoeirwo ũru ĩ mũtumia ũrĩa mũrogi. Na nĩũĩ rĩu areka ũguo nĩkĩ? Nĩ nyonaga ekaga ũguo nĩgetha aya rĩ matikanacoke kwao tondũ nĩ moĩ thiri nyingĩ mũno na mangĩcoka nĩ amenyeka. Arabu nĩo mambĩrĩirie nao kanitha koguo atũrĩte amohete. Cũcũ ũyũ atũraga arĩraga augaga nĩ ndatunyirwo ciana ciakwa nĩ mũnabii ũrĩa. Nĩ ũra imagine wandua ũgĩcemania na mamu wanyu wagũciarire ũkamũhĩtũka ũkora. Nĩ merĩga gũkuithia brother yao, merirwo mathiĩ mathiko na ndigetigĩra na ndigatiga kuga mũigue wega na ndimetigagĩra. Mathiĩ mehithĩte na mehumbĩrĩte itambaya mekĩrĩte goggles matikahutie nyina. Ũcio ũmwe o makĩhoyaga mũtumia ũyũ akue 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 akue, mamu wao nĩwe wakuire. Mũtumia ũcio ũhikĩtio nĩ mũriũ, mamu wao, na ndageria kũria mũtumia ũyũ mũhunjia nĩkĩ gĩatũma mũtumia ũyũ agĩkue mbaci, akua nĩkĩ? Na akĩrire bara. Ikuũ cia kũu ikoragwo ci cia hau hau, akĩrire bara agĩthiĩ agũthĩtwo nĩ ngari mũtumia ũyũ. Rĩu gĩkuũ kiuma kĩrorererio mũtumia ũyũ mũrogi, kĩarũgire gĩgĩthiĩ kũrĩa kwa mũirĩtu kwa mũtumia ũyũ. Na ndamũria ndendire na mũtumia ũyũ ona kũngĩrwo atĩa ndangĩtĩkĩra. Rĩu koguo akoragwo amanyitĩte ũũ. Nĩ njiguaga ũru nĩ cũcũ ũyũ tondũ nĩ atunyirwo ciana. Andũ aya nao me thĩna ona nyũmba matihotaga, ona iratũ mationaga, ona nguo mationaga. Nĩ marutirwo kwao na nyina ena mũgũnda mũnene atindaga akĩmathaitha mũtiũke mwake matingĩtĩkĩra tondũ nĩ merirwo nyina nĩ mũrogi. Nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩno kana nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ oke akũhĩngĩcithanie na mamu wanyu mũgũciari? No okorwo nĩ maheni maumĩre mauge nĩ maheni. Okorwo nĩ mainũkaga kwao moke haha mauge na moke makwĩre ithuĩ nĩ tũinũkaga, no anga marainũkire ndauma, matinũkaga na mamu wao matimũkuhagĩrĩria. Ndakamaroge. Ndakamaroge. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ agĩtwĩre, ndikĩrĩ haha nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio, no nĩ maũndũ mamwe ma happen aga kũndũ kũu. Nĩ ndirikanaga he madam twakoragwo nake kũu, ndatwarĩte tene. Rĩu rĩ arĩ na biacara arĩ arute, akĩnjĩra mama Njoki nĩ nyonete wĩra wa gũ supply, ndĩrenda wethe 2.5 na niĩ 2.5 tũ supply indo ici. Ndathiĩ nĩũĩ no nginya ũthiĩ ũriboti harĩa he mũhunjia ũrĩa, ngĩthiĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Lilian nĩ arenda tũrute wĩra, wĩra ũyũ arenda tũrute tũ supply, anjĩrire ndũkarute wĩra ũcio. Nake Lilian athiĩ rĩ, ndũĩ mũndũ aragĩthikithia kĩ? Erirwo arute, na Lilian akĩruta. No we nĩ wakanio. Niĩ nĩ ndakanio na Lilian akĩruta wĩra ũcio. Lilian mbeca icio ona imwe nĩ gũkomba akombire ciathire inyuĩte maĩ, athire agĩkonwo na nĩ erwaru ciathire ithiĩte. Na Lilian atũire kũndũ kũu o ahoyagĩrwo akĩragwo mbeca icio nĩ ikũrĩhĩka nĩ akona araumire kũu onake arĩ o mũthĩni. So waingĩra kanitha ĩyo wĩna mbeca kana wĩna yani ndumaga ũrĩa warĩ na ũkoragwo wĩ brain washed kabisa ndũnyitanagia ona kĩ ona kĩ. Na ti gũkĩga andũ makoragwo marĩ akĩgu makoragwo magĩthiĩ gwetha Ngai. Ũrĩ o hau rĩ, ndaigua wagweta kĩndũ gĩa bata mũno nauga kũ brain wash. Tondũ we wakĩrĩ gĩtugĩ kĩa mbere harĩa kanitha rĩ, hihi no ũgĩtũigĩre thiri hihi nĩ atĩa gwathiaga nĩgetha brain wash acirika yothe? One kiugo kĩu nĩ kĩega na nĩ tondũ mũtumia ũyũ arĩ mũrata wakwa na hena ũndũ ndaugire ndikaigĩrĩra mũtumia ũyũ na ndiugaga ũguo ndĩyeherie niĩ twarĩ nake nginya nĩ ndamũkuaga ndamũkuaga ũũ na nĩ ndamũtwaraga kũndũ kũingĩ mũno tondũ ndoĩ maũndũ maingĩ ona ta rĩu haha ũngĩmwĩta ndangĩrehe wika tondũ gũtirĩ kũndũ oĩ. Mũtumia ũcio rĩ nĩ ndakirire ngĩyũria atĩrĩrĩ ĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩkĩ ekaga tondũ ndikĩrĩ ndamũtwara kũndũ kwa rogi ndũĩ kwa rogi nĩ ũkũmenya nĩ wona nĩ aretio anga kĩ nĩ marathĩnja kĩ ndirĩ ndona ũndũ ũcio no anga agĩthiaga itarĩ ho no mũtumia ũcio nĩ arũgamaga akauga atĩrĩrĩ atĩ akoma rĩ atĩ nĩ eheraga atĩ ona mũrũme nĩwe ũmũringaringaga ũguo acoke rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ kwathiaga na nĩ egũka harĩa mũtice ona amwĩre harĩa mathabahu-inĩ atĩ no oke gwaku ũtukũ na wamuona rĩ atĩ kwĩ maroho ma kwĩhanania no, no ũnyone ngĩgũita no ũnyone no lakini ni mchezo anakwanga anajua nĩ oĩ kĩrĩa ekaga atĩ no oke na nĩ egũcera gwaku ũtukũ na akuone koguo rĩ o matiko mũkĩrwo rĩ muonaga bado no ndũĩ nĩ mwetĩkirie nĩ Ngai waragia rĩu muonaga no Ngai mũtiramenya mũndũ ũyũ nĩ maroho mangĩ aratũmĩra anauga nginya nyina wa mũthuri akoragwo e mchawi no nĩ ũrona nyina wa mũthuri oka rĩ bado no aramwĩka na no araka kwao na no arakĩra mũtumia ũyũ no andũ arĩa rĩ nĩ ameraga o matigathiĩ kwao atĩ nyina wao nĩ mchawi no nĩ arauga nyina wa mũthuri nĩ mchawi na nĩ amũrogaga anga nĩ amwĩkaga atĩa na nĩ arathiĩ o kuo koguo we nĩwe mũkĩgu nwanyita rĩu koguo niĩ rĩ gũkũ athamaga ũtukũ agathiĩ ageka maũndũ mau kana kĩrĩ kũu nokuo niĩ njũĩ nĩ arũgamaga akauga ũguo no ndirĩ ndona agĩthiĩ kũndũ. Ĩ thakame ĩno nayo ĩno kwĩna ikuũ cia ciana innocent gũkũ andũ miscarriage yohĩte thakame ĩrakĩte accident nĩ ihanĩkire ikuũ itaramenyekana nĩ atĩa thakame ĩno yothe rĩ ũkuona tarĩ kĩ gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere gũkũ thakame nĩ sacrifice ekaga mau rĩu nĩmo magongona marĩa arutaga tondũ wa rĩrĩ gũtingĩtuĩka mũragĩkua oro ũguo o ũguo ningĩ ona maũndũ marĩa areka na magongona maya aretia nĩmo rĩu niĩ ngoragwo na ciũria namo na tondũ tũtirakĩhitha thikũ ici nĩ ũhoro wa ma andũ aya nĩ maũndũ maingĩ nĩ maroho maratũmĩra na mũno mũno niĩ ndigwetaga mũndũ ndikũgweta ũngĩ no tũtikĩrĩ akĩgu nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ mũndũ ũyũ atũmagĩra maroho ũcio ti roho wa Ngai na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩingĩra kũndũ ũthĩne andũ anyu kwambĩrĩrie kũgĩa ikuũ arabu he mũtumia wakuĩte kũndũ kũu na aumĩte aumĩte kanitha ũmenye wauma kanitha ĩyo ũtuĩkaga thĩ matikwaragĩria rĩngĩ ona ndũngĩkuhĩrĩria kũu mũtumia ũcio auma rĩ nĩ agĩthire na agĩthiĩ na agĩgĩtuĩka wa gũgĩthiĩ kanitha ũngĩ na mũtumia ũcio rĩrĩa nĩ akuire mũtumia ateng'erire ihenya na matiaranagĩria agĩthiĩ akiuga nĩwe ũkũgũra ithandũkũ na nĩwe ũgũthika mũtumia ũcio. No rĩu rĩrĩa mũtumia ũyũ ararĩ na thĩna tondũ arĩ na thĩna ona akuire kwĩna thĩna ta kĩrĩ, nĩ wona handũ hetagwo mũtũ-inĩ hetagwo nyina wa irimũ, nĩ ndirikanaga wega biũ tondũ nĩ twarĩ mathiko mau. Aregete gũthiĩ gũteithia nyina wa irimũ nĩkĩ atanakua, nĩkĩ kĩratũma ateng'ere gũthiĩ gũthika mũndũ ũcio na rĩrĩa ena thĩna? Ta rĩu rĩrĩa wĩna thĩna ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩkwĩrorera angĩkorwo ũkĩrĩ na wendo ũcio wa gũgĩũka nginya gũteng'era gũthika. Nĩwe wagũrire ithandũkũ kũu na nĩwe wamũthikire. Koguo rĩ, ngona he maũndũ mathiaga na mbere. Nĩ ateng'eraga mũno gwĩka maũndũ marĩkũ? Mau. Rĩu rĩ, no ndĩrathiĩ na mbere na gũgĩikara, nĩ ndateng'erio nĩyo accident ndĩnenda kũnjũraga. Rĩu nĩ tuoka nĩ tuoka kĩndũ December 2023, ti December, February, niĩ nĩ ndatũnganire na accident yarĩ nene mũno. Yarĩ njũru, ĩyo ona ndikariganĩrwo nĩyo. Niĩ ndathire Thiĩte na bara ũguo, ngĩthiĩ ngĩingĩra karavati na ĩkĩnina ngari njo, ĩgĩtuĩka umbuthĩ, no ndaumire ũguo na ndiahutirio handũ. Nĩkĩ gĩathiĩte na mbere? Ndiũĩ, niĩ rĩu nyonaga no maroho maya anenda kũnjũraga, anenda kũnjũraga no Ngai wa Ngai agakĩigua tha ĩ, akaremwo nĩ kũnginyĩra. Ĩyo nĩ accident nĩ yathiĩ ũguo, ndinagĩkua na ndina gũtirĩ ũndũ mũru ndakĩona. Na Ngai aniokoa no nĩ ndamakire mũno tondũ rĩu rĩrĩa ngari ĩthirire rĩ, ona andũ mokaga hau kũrora makona ũyũ e muoyo? No nĩ ndagĩthire ngĩkĩrorwo kana nĩ ndakĩgũthwo kana nĩ ndeka atĩa na ndiakĩrĩ na thĩna. Tũgĩkĩra gĩkĩro kĩu nao rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro ũrĩa wacokire ũkĩngora warĩ mũritũ mũno. Nĩ atĩ December 2023, mweri 23 kũrĩ ũndũ wangorire. Mwana wakwa nĩ akĩrutaga wĩra, arĩ very busy na nĩ akorirwo aumĩte wĩra-inĩ. Auma wĩra-inĩ rĩ, agĩũka na tũkĩruga o wega. By the way, she was very very happy nĩ tondũ nĩ onete wĩra na wĩra ũcio warĩ mũnene mũno mũno mũno, na nĩ arĩ arutaga arĩ private chef na nĩ ona wĩra na anjĩra atĩ mweri 25th mum, nĩ ngakorwo gũkũ wĩra na nĩ ngaruga lunch, na lunch ĩyo rĩ, nĩ ngenda ũhe ngari ĩno yaku ndĩmĩkue tondũ ngakorwo gũkũ na chef atatũ. Koguo ndĩrona rĩu wĩra ũcio nĩ mũnene na arenda gũkorwo na akĩnyonia deposit arĩhwo ya wĩra ũrĩkũ. Nĩ waigua nĩ mweri 23 December, koguo lunch ĩno rĩ, nĩ after thikũ ĩmwe tondũ rĩu mweri 24 rĩ, nĩguo rĩu arĩ arrest ndarutaga wĩra mũthenya ũcio, arĩ eke shopping ĩyo ya indo icio, acoke rĩu mweri 25 aruge. Akĩnjĩra nĩ ũkahe ngari ĩno ĩ, ngue nayo lunch ĩno, njoke nawe mum rĩ, ngagũtũmĩra Uber ũke. Tondũ ĩyo yarĩ bamĩrĩ marĩ ndũgũ mũno na nĩ endaga meet andũ acio. Rĩu akĩnjĩra ũguo na akĩona nĩ ndetĩkĩra. Mwana etagwo Njoki na arĩ mũkenu, ona ndionete gĩkeno kĩngĩ gũkĩra kĩu. Na tũgĩkĩrĩkania nake na tũkĩrĩa supper na niĩ ngĩmũtiga tondũ nĩ akoragwo na foundation nĩ ateithagia ciana cia ndigwa, koguo nĩ aharagĩrĩria gũthiĩ kũmona hĩndĩ ya birthday yake nĩ akoragwo o abangĩte, koguo mũbango ũcio abangaga o tene. Koguo nĩ ndamũtigire agĩka mĩcemanio na andũ ake arĩa mangĩkorwo nao nĩgetha makĩambĩrĩrie gũgĩkĩruta mbeca cia gũgĩthiĩ kuona kĩ, ciana. Ndĩrakwĩra kĩndũ thaa thita, thaa mũgwanja itigĩtie ndagĩka ikũmi, ndaiguire mũrurumo nyũmba, kĩndũ kĩagwa. Ndauma ndakorire nĩ njoki ũgwĩte hau, na agwĩte ũũ rĩu na mbere. Rĩu rĩ, ndĩramwĩta ndaretĩka. Rĩu rĩ, nĩ wona ndauma toro deep sleep, ndauma toro, no ta wiki ĩyo, ta wiki igĩrĩ rĩ, nĩ ndarĩ na maithori maingĩ mũno, nĩ ndarĩraga mũno mũno mũno, maithori piũ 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 ngatinda ngĩrĩra ona ndauma ngarĩra, ndathiĩ na gũkũ ngarĩra tu, no ndiamenya nĩkĩ kĩratũma ndĩre, ndeciragia rĩrĩ, ndeciragia nĩ mathĩna maya mangorire ma kũ lose mbeca. Ma maũndũ, rĩu ndeciragia nĩ thĩna ũcio. Rĩu nĩ kuga mbu, neighbours magĩũka. Moka, tũkĩmũtwara thibitarĩ handũ ha kĩndũ ndagĩka ithano. Tũikarĩte ũguo kwa ihinda rĩigana ũna, twerirwo Njoki nĩ atũtiga. Ũguo nĩguo gwathire. Na nĩ rũgano rũkĩrĩ oho rũtikĩrĩ rũhũthũ. Na ndĩkĩrwaragia mũno nĩ tondũ ti kwaria njaragia nĩ gĩkeno, njaragia nĩgetha andũ manyite wega na makorwo makĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Njoki nĩ atũtiga, mwana ũyũ ndauma mũrwaru, ndarĩ ona kĩ, ona ndararĩ na ũndũ ũramũgia. Tũgĩkĩmũtwara kũrĩa ndakĩũririo tondũ after gũkĩgiĩka mũno na gũgĩkorwo ũkĩrĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa nĩ wakĩ lose mwana ona ti ta kũgia ona ndiũĩ nĩ atĩa nĩ ndĩrigirwo nĩ ndakĩũririo tũgũkĩmũtwara kũ na tũgĩkĩmũtwara rĩu Montezuma. Wambe ũmenye ona kiugo kĩu ndirahota gũgĩtamũka no no nginya arĩgĩtwarwo nĩ wona? Na ona ndiretĩkĩra mwana ũyũ rĩu na kwarĩ wambe ũmenye kwarĩ rĩu Thursday. Koguo Njoki atũtiga gũgĩkĩa Friday, nĩguo? Nĩ ndamũtwara na ũhoro nĩ wamenyeka rĩu Friday o mũthenya andũ nĩ mangorire na hau aingĩ mũno Montezuma. Na tũgĩkĩambia gũgĩcakaya. Rĩu hahanire tarĩ drama tondũ gũtirĩ yani nĩkĩ gwathiĩ ũũ Njoki nĩkĩ? Ngũrenge kidogo nĩ ũkũmenya nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma agwe? Aca, rĩu ngũcoka rĩu ndĩkĩmenye nĩ heart attack yakora Njoki. Niĩ rĩ, ndĩ o kũu rĩ, o ũguo rĩ, andũ matigũgĩũka aingĩ na tũkĩ Tũkĩambĩrĩria makĩambĩrĩria gũkĩhe condolences kĩ kĩ ũguo, ndainũka rĩu Friday, wambe ũmenye rĩu Njoki nĩ ta etirwo o Friday ĩyo nĩguo, nĩ ndakĩinũka hwainĩ. Mũthenya ũrĩa ndaikarire mũciĩ tondũ matanga matikĩambagia immediately, nĩ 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 rĩu nĩ Saturday peke yake, matanga mambĩrĩirie no Friday ĩyo, rĩu Saturday tũgĩkorwo tũikarĩte Rĩu tũkĩambĩrĩria matanga Saturday but on Sunday ũmenye tũtiaranagĩria rĩu nĩ ndauma nĩ kĩndũ ta mĩaka ĩtatũ rĩu ndithiaga kanitha tũtiaranagĩria nao ona tũtimonaga andũ arĩa a kanitha ĩrĩa ndaumĩte. Ndĩrakwĩra nama wandua ndonire mokĩte andũ thũ yani reke njuge na njĩra nguhĩ nĩ thũ ciakwa nĩ cioka. Na ũrĩa maingĩra rĩ, nĩ ta celebration, nĩũĩ nĩ ũkũigua nginya ũrĩa kũgeithania high five rĩu anga kĩ ona matiramaka. Na niĩ rĩ, Ngai akĩhe hinya mũno, tondũ nĩ ndendaga mone ndirĩ ndirĩ mũhinyĩrĩrĩku ũguo, no bado ndikĩrĩ sawa, andũ aitũ nĩ mokĩte. Na ndĩ hau ũguo nĩ ndonire my brothers mambĩrĩria kũhana ta marenda gũthiĩ mĩcemanio kandũ cousins kĩ. Ngĩona nĩ mauma, ngĩteng'era ngĩmera tafadhali mũtigeke ũndũ. Tondũ nĩ ndonire my brother harĩ ũndũ arenda ta either kũmũruta kana mamũrute kũu mũhunjia ũyũ woka. Niĩ rĩ, ngĩmathaitha mũno nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa Njoki na nĩ ũndũ wakwa mũtigeke ũndũ. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, nĩ makĩaingĩra, nĩ mambĩrĩria kĩ na ngĩkĩmakaribisha. Tondũ rĩu he ũndũ ũtangĩka. Na nĩ ndatayaricĩtwo mũno nĩ andũ kĩroko, ngĩrwo Wakinjo ũmenye rĩrĩa gwoka ũndũ ta ũyũ, matanga nĩ metaga thũ na mageta mũrata. Koguo nĩ ndamonire ngĩririkana ũrĩa ngwĩrĩtwo kĩroko. So ngĩhorera tu. Mũtumia ũcio nĩ arũgamire kwarĩria andũ, akĩaria mũno ũrĩa Njoki ekĩte, maũndũ marĩa anatungata kanitha tondũ nginya ona Njoki no a save aga mbeca ciake akarũgama akaruta hĩndĩ ya harambee akaruta mbeca kũnjikĩrĩria ũguo nĩ a support aga kanitha ũcio mũno. Akiuga rĩu ũrĩa Njoki nginya we perfume ya mbere kwĩhaka nĩ Njoki wamũgũrĩire agĩkĩgana maũndũ makĩrĩ manene mũno marĩa itarĩ na bata namo hĩndĩ ĩyo no no kinya angĩakĩaririe which was okay no mũtumia ũcio nĩ a pledge ire ithandũkũ. Nũ ũkũgũra ithandũkũ rĩa njoki? Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ona korwo nowe rĩ, agũra ithandũkũ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩatũma wĩcirie we kũgũra ithandũkũ na uge we nĩrĩo ũkũgũra? Na acoke rĩu nĩguo ndĩkĩyũragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa twarĩ na thĩna na Njoki akaremwo nĩ gũthoma rĩ, kana kũrĩkia gĩthomo kĩu gĩake rĩ, aregete gũteng'era ihenya rĩu nĩkĩ? Ĩkũringana na ũrĩa twagĩteithanĩtie. Ndagĩteng'erire no rĩrĩa agĩtirwo nĩ agĩteng'erire ihenya. Haya, tũgĩthiĩ na mbere na matanga. Mũthenya ũyũ ũngĩ, nĩ ndakoretwo ta wiki icio, ta mweri ũmwe rĩ, thiĩte kanitha ũngĩ wĩ hau kũu Waithaka. Ndĩretwo nĩ my friend tigaga gũtinda nyũmba ĩ, thiaga ũgathikĩrĩria harĩa mũndũ ũrĩa nĩ ahunjagia wega na ngakorwo nĩ ndathiĩ. Koguo andũ acio rĩ, rĩrĩa Njoki agũire rĩ, ũrĩa wandwarĩte nĩ ndamwĩtire magĩũka nake. Koguo rĩu matanga nĩo marambĩrĩria na ngĩmera mũtungatĩri nĩwe rĩu ndakĩhe wĩra ũyũ na hatikagĩe ũndũ ũngĩ. Nĩwaigua rĩu nĩ ndamwĩra ũguo ĩĩ. Koguo rĩ, Hĩndĩ ĩno aya moka rĩ, ona nĩ mamuona. Na nĩ wona nĩ itũra, nĩ wona nĩ itũra rĩmwe. Koguo nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, nĩ aturirwo mũno kũigua nĩ ndĩrathiĩ. Ndũĩ rĩu niĩ ndĩ threat. O ũguo ndaumĩte kanitha, ndũĩ nĩ akoretwo nĩ oĩ nĩ andĩte mũno na nĩ njũĩkaine ona andũ nĩ moĩ nĩ niĩ nda, andũ nĩ moĩ ti maheni nĩ niĩ ndamũruta haha thĩ ndamwambatĩria hau akinyĩte. Na ndiarĩ na thĩna tondũ niĩ ndarutaga wĩra wa Ngai. So kũigua nĩ aigua nyonaga kĩũndũ maita merĩ, kũigua nĩ aigua ndĩ hau akĩmenya nawe nĩ ũkũnyona tondũ arona tarĩ kũmũthirĩ ĩndĩ ndauma kanitha kũrĩa na no niĩ ndiathiaga kanitha at all. Rĩu nĩ nyonaga atĩrĩrĩ ta Ngai nĩwe wendete thiĩ hau. Haya rĩu aya mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ĩ matiagĩũka matanga na makĩaria na makĩona mũtungatĩri ũrĩa wĩna ũhoro ũyũ. Nĩ ũĩ nĩ mahũrĩire thimũ makĩnjũria atĩrĩ, tũrakũria atĩrĩrĩ wakĩ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkaribisha ira, no tũrakũria atĩrĩrĩ, wĩna mũhunjia wa kũruta wĩra ũcio? Wa gũthikĩra mwana. Ngĩmera ũcio mũronire nĩwe. No by the way ona matanainũka rĩ, mũtumia ũcio nĩ anjĩtire akĩinũka, akĩnjĩra rĩu rĩ, Wakĩnjo nĩ ngwenda twarĩkia mission ĩno, rĩu ona aramĩta mission ĩ mathiko, nĩ ngwenda tuonane tũteithanie, twarĩ ndũgũ Wakĩnjo, nĩ ngwenda tũteithanie nawe ũhoro ũyũ wathira. Na by the way nĩ ndĩronete Njoki kĩroto-inĩ e handũ mũhingĩre, ona ndianyitire nĩ atĩa anjĩra, no nĩ ndirikanaga wega biũ akĩnjĩra atĩ nĩ aronete Njoki kĩroto-inĩ e mũhingĩre handũ. Na niĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩreyũria atĩrĩ na ngoro, ũranjĩkĩra atĩa mwana? No ndiramũria. Arabu rĩ, rĩu nĩ augire ithandũkũ, rĩu ndeyũragia atĩrĩ, ona itakĩrĩ ndĩretĩkĩra mwana wakwa nĩ nĩ agĩtũtigire rĩu wauga rĩu nĩ ndĩreyũria ũguo ciũria icio no ndirahota gũtirĩ mũndũ ũranjokeria ndĩreyũria ndĩ ika kaĩ wĩ ũrekire mwana wakwa atĩa tondũ nginya rĩu nĩwoka kũgũra ithandũkũ tondũ ithandũkũ rĩgũragwo nĩ bamĩrĩ arabu rĩ ndirenda ũgũre ithandũkũ tondũ niĩ Njoki ndarĩ aratũtiga e handũ tu rĩu nĩwona rĩu o rĩ nĩmakenire nginya nĩmokire okay agĩgĩthiĩ nĩacokire agĩũka hĩndĩ ya mũthenya wa gatatũ. o matanga maya na tondũ nĩ endete mũno nĩ endete kũigwo mbere mũno akorire kũihũrĩte atungatĩri raini ya mbere rĩu hakĩaga handũ egũika egũikarĩra tondũ arakĩenda enda heherio endaga rĩu we akorwo nĩwe yani hatikagĩe mũndũ ũngĩ hatiakĩonekire gĩtĩ haha mbere akĩigwo haha haha thutha rĩu wakwa he mũhunjia mũrata wakwa mũno na nĩ koretwo nĩ anyitĩrĩire mũno tondũ nĩ ndamuonire YouTube-inĩ yake na akoragwo US etagwo Bishop Ngash. Nĩ aragia mũno gũkũ mitandao-inĩ. Nĩ ndamũragia ũhoro ngĩmwĩra nĩ ndaumire kanitha akĩnjĩra ũra na magũrũ na ndũkanathiĩ kanitha wa anabii. Koguo rĩrĩa Bishop Ngash onire ũhoro wa Njoki tondũ nĩ awonire mitandao-inĩ no kwĩrehe erehire na Ng'ang'a nĩ okire akĩambia kũhunjia, no kĩhunjio gĩake rĩ, kĩahanaga ta kĩrahutia anabii, tondũ wa rĩrĩ, ahunjia mangĩũka gwaku rĩ, o ũrĩa arũgama rĩ, ndũĩ ndũkũmwĩra ũrĩa ekuga. Rĩu ũyũ nĩ akwazikire mũno, na kanitha gĩthomo gĩtathirĩte nĩ anjĩrire reke thiĩ, nĩ tũkuonana, nĩ tũkuonana, wana wanjaga haha rĩ, nĩ tũkonana kũrĩa. Ndiragĩciria rĩu rĩ, nĩ agagĩũka mathiko. Tondũ nĩ ndĩrakiugĩte ira ũrĩa ũkĩrĩ na wĩra ũcio nĩ ũrĩkũ, no ũyũ nĩ reverend. Rĩu rĩ, nĩ ndaiguire nginya nĩ arahũrĩra reverend ũcio thimũ, ndũgathike Njoki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ Njoki. So, mũhunjia ũcio nĩ ahũrĩire, nĩ okire na akĩnjĩra atĩ nĩ arerwo ũguo atĩ ndagathike Njoki atĩ rĩu tũguo. Ngĩmwĩra we nĩwe ndĩraheire wĩra, ũgũkĩaga gũthika mwana nĩkĩ? Nĩwe ndĩraheire wĩra ũcio, ndikwenda mũndũ ũngĩ amũthike. Haya, nĩ twagĩthiĩ na mbere nĩ twakĩrĩkia na nĩ gwakinya ihinda rĩa mwana ũcio gũthiĩ gũkĩhurũkio. Mũtumia ũcio ndokire mathiko. Rĩu ciũria nĩ ici, kana iria ikoragwo igĩtũma menye biũ nĩwe wĩ kĩrĩi kĩa mwana ũcio, wakĩgũra ithandũkũ na tondũ nĩ waigua na nĩ ũra insist ũmũthike na nĩ wagirio. Kaĩ wokaga ũmũthike wĩke atĩa? Wendaga ũrĩkĩrĩrie kĩ? Ĩ nĩma nĩwakiuga nĩwe ũkĩũĩ Njoki, ona nĩwakĩruta ithandũkũ nĩwakiuga nĩwe ũkũgũra, nĩma nĩmatũmire mbeca icio ndirarega, no niĩ ndiacigũrire ithandũkũ, ndaugire ciĩke wĩra ũngĩ no mbeca cia ithandũkũ itikũrutwo atĩ icio ithiĩ igũre, nĩndaregire. Rĩu rĩ, tondũ ngĩciria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu hararĩ na mũhunjia ndũke tu, niĩ ndũragĩkire mau mothe, ndokire na akĩra andũ othe a kanitha ũcio matigoke kanitha. Kaĩ kaĩ endaga atĩa? Nĩkĩ gĩkĩ arĩ arĩkĩrĩrie akĩaga kũrĩkĩrĩria? Nĩkĩ gĩatũmire? Koguo nĩkĩo njaragia na ndigatiga kwaria. Ona andũ matinda makĩnjĩra njuge rĩtwa, rĩtwa ndirauga ndirĩ na bata na rĩtwa na ndikauga rĩtwa, niĩ nguga andũ magerie kũroraga kũrĩa mathiaga kanitha, maũndũ nĩ ndaria mothe marĩa ma happen aga kũu kanitha-inĩ icio kana ĩyo. Mũndũ nĩ erore na etuĩrie mũno. Kana ũrĩhoyagĩrwo nĩ mũndũ kana nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhoera. Na ndigwĩciria nĩ tũkwĩrwo rĩngĩ Wandua. Maũndũ nĩ moneku, andũ nĩ marĩrĩte na andũ nĩ monete ruo mũno mũno mũno. Ona kanitha-inĩ ĩyo maũndũ no marathiĩ na mbere na kũ happen. Ti atĩ ndimenyaga, ti atĩ ndimenyaga atĩ nginya nĩ maranyitana moko. Atĩ mathike no makĩmenye ona manyitane magũrũ niĩ matigathika na matikanyona tondũ nĩ ndamenyire ma. Aya nĩ magĩthika mwana ũgũcoka gũikare atĩa? Niĩ nĩ ndathikire mwana wakwa na after gũthika mwana nĩ ndonire ruo tondũ wa mbere ti ũndũ mũhũthũ nĩ wathika mwana waku, nĩ wathika your friend na mũndũ ũrĩa mwatũrĩte o nake. Tondũ gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũciari ũngĩ wish mwana wake amũtige. Rĩu nĩ ndagĩire na ũhoro wa maithori marĩ maingĩ mũno, na ũhoro wa gwĩcokia mũno, na ũhoro wa kũhatĩkwo ngakinya kona-inĩ, no ngahatĩkwo biũ. No ona maũndũ mau mata happen ĩte, he mũndũ ndaroraga mũno akĩhunjia kana akĩaria ũhoro TV-inĩ, na ndiĩtigagĩra kũgweta mũndũ wĩtagwo Ruco Mwangi, nĩ ndonaga ta ũhoro ũrĩa, nĩ ndonaga ũhoro ũrĩa araheana njagĩrĩirwo kũ follow this line, na ngaremwo nĩ tondũ aragia ũhoro wa watho wa Ngai, na andũ aingĩ nĩ maugaga ũhoro wa watho nĩ mũritũ, no kwaria ma ndũkoragwo wĩ mũritũ, tondũ Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩaheanire ũhoro ũcio kana atũhe tũrũmĩrĩre atoĩ. Ĩ Ngai ndatũĩ? Gũtirĩ ũndũ wake ũkoragwo atoĩ. Koguo rĩ, agĩtũhe nĩ akoragwo akĩmenya no tũhote. Koguo rĩ, nĩ ndoragĩra mũno nĩ tondũ watho ũcio andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ mũritũ no ti mũritũ. So nĩ ndekoragwo na ciũria nyingĩ mũno ngeyũria, ngeyũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ nũmĩrĩre watho kana ndikarũmĩrĩre? No ngaigua ndirĩ na hinya. Ndatindĩkwo ndaigua rĩu nĩ ngwĩyũraga. No Ngai nake nĩ atũmire o andũ acio magĩũka. He mũthuri wokire gwakwa o wa watho, nĩ aheanaga ũhoro wa, na nĩ ndĩ ndamuona gũkũ wĩtagwo Njoroge kana the trumpet, tondũ rĩu ũcio ti muoneki we. No rĩu rĩ, nĩ ndacokire ngĩmenya kwaga kuoneka kwa Ruco tondũ rĩrĩa Ruco ndamũhũrĩire thimũ ngakĩmũhe ũhoro, ti ũhoro ti ũhoro wa mathiko, ona ũhoro wa mathiko ndiamwĩrire kana nĩ nda lose mwana, nĩ harĩa mbere, anjĩraga atĩ rũmĩrĩra watho, athĩkĩra watho nĩguo anjĩraga. So rĩu we rĩ, arĩ o anjĩre ũguo, no nake ũyũ nĩ oka na bado onao makĩnjĩra ĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho. Hau nĩho meciria ma kwaga nginya kwĩruta muoyo kana kũgĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere waumire. Tondũ rĩu nĩ ndambĩrĩirie na ngĩtĩkĩra, na ngĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ hau nĩho ndambĩrĩirie kũhonera. Ndaingĩra rĩu watho-inĩ na ti kũhoerwo tondũ acio matingĩkũhoera, ti kũruta, ti kũruta kĩndũ, acio matingĩgwĩtia kĩndũ, nĩ ũrũmĩrĩre, rĩu we nĩ wĩtware wĩ connect we na Ngai, wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra watho, ti hapa na kule, hapana. Ndauga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ manjũragia atĩrĩ, Monica wekire atĩa? Nũ wagwĩkire deliverance? Rĩu ona ndiũĩ andũ makoragwo atĩa tondũ ũraria ũhoro wa gũkũ ũtige kũhoerwo, ũcoke wambie kũrio nũ wagwĩkire deliverance, nĩwona? Rĩu nĩ njĩraga andũ, andũ metĩkĩre kũrũmĩrĩra watho wa Ngai kana gwĩtĩkĩra kwĩhoera, gũkoragwo rĩu we wĩ watho-inĩ na waikara ũguo nĩ ũkũ deliver tondũ onake wamũhũrĩra ona acio makwĩraga rũmĩrĩra, ndangĩkwĩra na warĩkia kũrũmĩrĩra maũndũ macio mothe no kwehera meheraga na ũkahota gũthiĩ na mbere. So ti deliverance ndekirwo ona ti kanitha thiaga, niĩ ndingĩthiĩ kanitha, aca. Nĩ njugaga o kaingĩ niĩ kanitha ndingĩranga ona kũ ona kũ ndingĩthiĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, wahota atĩa gũcoka kwĩrũgamia rĩngĩ? Nĩ ndarũmĩrĩra watho nĩguo ũratũmire hote rĩu kũrũgama na kũigua ngĩhona na kũigua rĩu ngĩhota rĩrĩ kwaria nĩ tondũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Ndũkahenio nĩ mũndũ kwĩ mũndũ ũngĩkũhoera atĩ kana anga ũrute atĩ ũrute kĩ? Kaĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩwe mwene indo ciothe. Rĩu ũgeciria atĩ ona ũngĩthiĩ ũrutĩre Ngai mirioni anga cigana no amakio nĩwe nĩ tondũ nĩ wamũrutĩra, gũtirĩ kĩndũ kĩmũmakagia, akĩrĩ we mwene. Yeye ndio mwenye hizo vitu, ona agĩrĩirwo gũkũhe no arakũhe wĩteithie we no ti ũkane mũndũ. Rĩu rĩ tũmaheaga mbeca makarĩa, makanora makaigana ũũ nawe ũgatigwo. Ũgathiaga magũrũ, no we arathiĩ na ngari. Ona arokaga kwĩyatĩra hau. Siwezi kula, ta ũcio ndaiguaga hĩndĩ ĩngĩ nginya akiuga atĩ we ndarĩaga mũtu anga wa ũrĩkũ, ngaririkana nĩ nginya ndamuonirie kũrĩa mũtu mwega, no nĩ aretĩĩra andũ harĩa mathabahu-inĩ. So nĩ nyonaga nĩ tũrĩte, andũ nĩ morĩte mũno, ĩĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ wĩnayo kũrĩ acirika arĩa monaga ahunjia ta acio toguo ũroka haha ũkahe ũndũ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, no andũ harĩa mahe ũhoro ũrĩa wa ma matirenda kũigua no marathiĩ na mbere gũthiĩ kanitha ĩyo na makiugaga ndũbataire gũkorwo ũkĩhutia ndungata. Nĩ kũrĩ na andũ nginya manĩkaga andũ acio makamagweta na marĩtwa. No nĩ ũrona kanitha icio nĩ irathiĩ na mbere, andũ no marathiĩ o kuo na makarũĩrĩra atungatĩri acio ao, ti kwenda kwao, ndarĩ hau, nĩ tondũ wa kuohwo kũrĩa mohetwo. Nĩ ngugĩte o mbere atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akuohoraga o kahora, tondũ nĩ ũraigua niĩ ndaiguaga ũna, ngaigua ũna, ngaigua ũna, but at the end of the day, Ngai nĩ ohoraga andũ, na tondũ Ngai maũndũ make nĩ kĩriga, ndangĩũka amũrute inyuothe kubukubu ta mbũri atĩ akĩmumagaragia. Nĩ harĩ o maũndũ andũ marathiĩ makĩranaga makĩranaga na makĩonaga, na ti kũhĩga kwa andũ kana kwaga kũhĩga, nĩ tondũ nĩ Ngai ũratheria andũ. Na Ngai mũndũ ũrĩa ena bata nake no kinya ekuma. But ũmenye rĩu ma, ma nĩ ĩhumbagĩrwo mũno na nĩ njũĩ wĩna ũira wa ũndũ ũcio. Ma nĩ ĩhanaga ta ĩrahumbĩrwo mũno no nayo yaumĩra ĩkoragwo ĩ pure ĩ ma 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 theri. Nĩ tondũ Wandua ũngĩũria ũngĩyũria kĩũria mũtumia ũyũ atindaga gũkũ social media nĩkĩ rĩ? Ta rora rĩu niĩ ndirĩ na channel atĩ nĩ viewers ndĩretha, ndirĩ na kanitha atĩ nĩ acirika ndĩretha, ona ndirĩ na biacara atĩ ingiuga atĩ rĩu atĩ nĩyo ndĩra advertise gũkũ, aca. Ndĩna bata na rĩrĩ, na andũ a Ngai. Mũndũ wĩhoyagĩra na mũndũ biũ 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 wathire tondũ andũ aingĩ acirika mathiaga gwetha Ngai no makahĩngĩcwo. Nĩkĩo rĩu niĩ ngoragwo ngĩigua ruo mũno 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 nĩ tondũ wa andũ acio me kũu na biũ biũ nĩ monete thĩna. Ona angĩ ndakorire kũu marĩ na mbeca na nĩ mathire na mathirĩire o kũu na maramũ defend ũũ. Rĩu ngona nĩ kuohwo no Ngai nĩwe ũgũthiĩ na mbere na kũmohora. No metĩkĩre kũigua na gũthikĩrĩria. Mũndũ nĩ eyũrie ciũria, ũũ nĩguo kwarĩ mbere? Mũndũ nĩ atige gũkũhenia atĩ mũndũ ũyũ no gũthiĩ arathiĩ na mbere kũgũra mamburoti, kũgũra kĩ, gwĩka atĩa, no we no kũhinyĩrĩrĩka. Ũyũ karĩ Ngai ũkĩhuana atĩa gũgĩtuĩkaga atĩ tũrathime ndungata we akorwo e sawa no we ũkoragwo ũgĩthiĩ na thĩ. Ũcio nĩ Ngai kweli? Ĩni. Tiga igongona rĩrĩ rĩngĩ mwakĩrutithagio rĩa gũthambia andũ magũrũ, ta rĩu no igongona, nĩ magongona marĩkũ hihi mangĩ makoragwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha ũcio? Kũhakwo maguta. Kũu nĩ gwa kũhakwo maguta. Ona ũngĩthiĩ huduma ĩyo, he handũ hakinyaga akehaka, akoragwo aigĩte maguta hau ma anointing, anointing ĩrĩa itoĩ ĩkoragwo ĩtukanĩtio nakĩ kana nĩkĩ kĩu, no nginya akũhake. Maguta andũ matũraga mahakagwo, ona ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndaitĩrĩirio maguta mau ma church pillar, nĩguo ndambĩrĩirie rĩu kũhara biũ kabisa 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 na ngĩthira na nginya ngagaga gĩa kũrĩa. So nĩ ahakaga andũ, nĩ ahakaga andũ maguta mũno. Ona nĩ ngũririkanaga nĩ ndatigire atĩ gũgĩtuĩka atĩ single mothers magatigwo. Na nĩ ndacokire kũigua atĩ nginya makomagio hau mathabahu igũrũ, makahakwo maguta mau atĩ matige kũgĩa na ũrugarĩ, amanine, kũmanina ũrugarĩ. Nĩkĩ arameka? Maguta maya ma kũhakwo? Maguta mau mahakanagwo, nĩ mahakanagwo mũno. Kwĩ hĩndĩ twakoragwo na mĩcemanio ũkona nĩ kwarugwo. Nĩ gwathĩnjwo mbũri no ĩragĩthĩnjĩrwo gwake na na irio ikarehwo kanitha thĩinĩ kĩgongona-inĩ na tũkarĩa. Nĩ twandĩkithagio nginya marĩtwa maitũ, twandĩke marĩtwa na kĩrĩa mũndũ erirĩirie na ũrĩa ũrenda Ngai agwĩkĩre, ũgatiga werwo wandĩke iratathi rĩu na rĩkaigwo na harĩa thutha mathabahu-inĩ. Nĩkĩ matigagwo magĩkwo? Nĩkĩ kĩu? Ũcio nĩ ũtungata wa aina ĩrĩkũ? Maũndũ ta mau. Ndĩroria atĩrĩrĩ, single mothers aya rĩ, makũhakwo maguta kũ? Ũthiũ kana moko. Magakwo ũrugarĩ nĩ wathira. Ĩĩ, auga nĩ aramona rĩrĩa maragoca. atĩ mena rugarĩ agakĩmahaka maguta. Rĩu maũndũ maingĩ nĩ mahapenaga mũno na maũndũ marĩa mahapenaga mũno kũu nĩ kũhakwo maguta mau. Na mũndũ ũyũ ti mũndũ mũkĩgu, no ũmuone ta e mũkĩgu no nĩ mũhĩgĩrĩru mũno na maũndũ mau ekaga na nĩmo aninaga andũ namo. Tondũ gũtirĩ mũndũ umaga kũu akauma e sawa nĩ mathĩna. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauma kũu. Arabu rĩ, ndangĩtĩkĩra ũthiĩ kanitha ĩngĩ. Ona ndangĩtĩkĩra ũthikĩrĩrie atĩ mahunjio mangĩ, endaga o kũu kũrĩ we. Ũragirio nĩkĩ? Na Ngai nĩ ũmwe. Ngai ũrĩa ũrahoywo gũkũ itoĩ ũrahoywo mwena ũyũ ũngĩ. Ũrakĩgiria mũndũ athiĩ kanitha ĩngĩ nĩkĩ kana athiĩ gũthikĩrĩria mahunjio kũndũ kũngĩ? Yes. Nĩ ndaigua ũguo wagweta ũhoro wĩgiĩ watho wa Ngai. Eh, wacoka atĩa harĩa tũgũtigĩrĩire ningĩ nĩ wathĩna biũ. Wahota atĩa gũka ũinũkĩte ũguo nginya haha tũkinyĩte? Kũhota gũkĩhota kumĩra na kũhota kwaria nĩ tondũ nĩ ndarũmĩrĩra watho. Ndĩrakwĩra andũ acio kana andũ acio ndaragĩria kana ndendire kũmenya ũhoro wa watho, nĩ twakĩnyitanire nao na hatirĩ kĩndũ manjĩtirie na hatirĩ kũhoyanĩra ona hatirĩ gũtirĩ magongona megwĩka. Ũkwĩrwo ũrũmĩrĩre watho wa Ngai, wĩtĩkĩre gwathĩka. Gwathĩka nĩ gwathĩkĩra thabatũ, gũtiga mehia 100% si hivi na vile na Ngai agatwarana nawe. Wetĩkĩra nĩ ũguo gũtirĩ deliverance ũrekwo nĩ mũndũ na gũtirĩ kũndũ andũ acio mangĩgũtwara hakuna hakuna. Nĩ kwĩhia twĩhagia, nĩ kũrega twaregire kũrũmĩrĩra nĩkĩo wonaga nginya ona ta tũratahwo tũgathiĩ kũu. Yes. Ka healing process gaka gothe rĩ, journey ĩno yothe rĩ, mwa walk na ũ nao? Rĩu journey ĩno yothe ngoretwo ngĩ walk na andũ acio a watho, na nĩ nguga harĩa marĩ Ngai amarathime nĩ tondũ matindigagĩra, matindigaga. Nĩ tũ walk aga nao mũno mũno mũno, na magathiĩ mandutĩte. Kũrĩa ndora niĩ ndĩ mũria wa ciũria mũno na ndĩ mwethani mũno. Nĩ ngũmwĩra na nĩo tũkoretwo tũnyitanĩte mũno nao. He mũthuri ngwenda kũgeithia wĩtagwo Paul e bũrũri-inĩ wa USA. Nĩ aheaga hinya mũno na nĩ anjaragĩria mũno and he has been there walking with me hamwe na andũ acio a watho. Apart from gũthika mwana rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ karĩ ga kũ affect thĩinĩ wa mũtũrĩre wĩ kanitha ũcio? Rĩu nĩ gũte indo, kũ lose mbeca ciothe, mawĩra, na ngacoka ngakorwo atĩ tene nĩ ingĩathomire Bibilia ona rwĩmbo rume, kuma ndaingĩra kũu na ndambĩrĩria magongona mau gwĩkĩrwo magongona mau, memory nĩ, wambe ũmenye kũ brain wash wo nĩ hakiri ciaku inyitagwo, koguo nĩ wariganĩrwo, ndũĩ nĩ manyita, meciria nĩ manyitĩtwo. Koguo rĩu nĩ Ngai eke wega athiĩ agũtheretie. Koguo ta kĩriganĩro kĩarĩ kĩnene, kĩrarĩ kĩnene mũno no Ngai no athiĩte na mbere na gũthiĩ, nĩ thiaga ngĩririkanaga maũndũ na ngaigua rĩu nĩ ndĩracokana. Ĩĩ, kũndũ kũu maũndũ marĩa mekagwo kũu matikoragwo me maũndũ mega na ta niĩ ngwĩciria nĩ anyitĩte mũno tondũ harĩ ũrĩa endaga naniĩ. Na nĩ kũrĩ maũndũ meragwo nyota, alichukua nyota ya nĩma. Moyaga kĩrĩa wĩnakĩo na magagũtunya ũgatigwo wĩ empty. Kwĩna andũ makoragwo makĩyũria ciũria atĩrĩrĩ, mũhunjia ta ũcio rĩ, ũngĩhota kũmũmenya atĩa? Ũkũmenya mũhunjia ta ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ maya ndageria gũtarĩria. Akĩaria harĩa ndũkĩ, wa mbere nĩũĩ nĩ ũthire nĩ agũcika meciria. Wĩna gũkũ nja rĩ, ndũngĩmenya No wathiĩ nĩ akũnyita meciria, wambe ũmenye nĩ wĩmũnyite meciria wĩ kũu. No andũ arĩa me gũkũ nja matarĩ makorwo ta kũu nĩ mekuona nĩ kũhenio ũrahenio, no once waingĩra kũu, maũndũ maku mothe no, we ta tara mũndũ warĩ na indo icio ciothe kana maũndũ mau mothe, ndarĩ mũkĩgu, ndiarĩ mũkĩgu, no rĩu nĩ ndathiĩ ndatuĩka zuzu kũrũmĩrĩra mũndũ, kũmũneaga indo ciakwa, na rita rĩa mũico ndakinya handũ hau. Koguo signs cia mũhunjia ta ũcio nĩ aya mahunjagia thaa ciothe kũrathimwo kũrathimwo na matiendaga kũhutia mehia nĩkĩ? Tondũ mwerwo mũtigeke mehia mau nĩ muora mũtigũtwara mbeca. Yeah. Nĩ ũkuona maguta maya mahakaga ashirika tarĩ mo macangagĩra hanene mũno kũ brainwash andũ. Ngĩciria nĩ ndĩciragia ũguo tondũ ta rĩu nona ta magongona mau ma maguta mau tondũ kaingĩ nĩ kũhaka mũndũ maguta mau nĩmo megũtũma ũriganĩrwo, nĩmo megũtũma ũnine, ndũĩ rĩu nĩ marĩ meaning yamo maguta mau tondũ wa rĩrĩ, kaĩ tene rĩ ndarathimwo kana andũ arĩa othe makoragwo kĩrĩa makoragwo mahakĩtwo maguta, aca. Koguo maguta mau nĩ arĩ gĩtũmi kĩamo, nĩkĩ gĩtũmaga amekĩrĩre ũguo? Ĩĩ nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩguo. Tondũ nĩ njũĩ nĩ ekuona video ĩno rĩ, Ũngĩmwĩra atĩa kana ũkũmwĩra atĩa? Niĩ ndikoragwo na ũndũ ũngĩ ingiuga atĩ kũrĩ andũ manjũragia kana no ndĩmuohere ona ndiũĩ kana ndingĩ ndiendaga gũkinya hau kĩũria kĩu ona ndiendaga njũrio nĩ mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ruo rwa mwana. Ona tũngĩtinda tũkĩaria ruo rũtiguanagĩrwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũme indo ndũĩ ta rĩu niĩ ndaumĩte kanitha hĩndĩ ĩyo ya Covid na nĩ ndetĩkĩrĩte indo nĩ cia na nĩũĩ Ngai nowe ũkĩrathimaga mũndũ igagĩcoka. No ũhoro wa ta rĩu mwana rĩ, nĩ atĩa ingĩringithania na mwana ũcio gũtuĩke atĩ mũndũ ta ũcio no njuge atĩ anga ũndũ ũngĩ, ndingiuga ũndũ. No nĩ nyendaga mũtumia ũcio mũthenya ũmwe akamenya nĩ ehagia atige kũhenia andũ, atige kũrĩa andũ, nĩ amahe, nĩ atige kũrĩa andũ, nĩ atige kũhenia andũ atĩ nĩ onagio. Ũgatinda ũkiuga atĩ anga kwanyu ũrĩtwo nĩ ũna. Kau kau kaũndũ akoragwo nako rĩ, nĩ atige kũhenia andũ, Ngai nĩ akamũiguĩra tha angĩkorwo nĩ akenda kũmũiguĩra. Ĩ mũndũ ũyũ wa wĩra ũyũ wandĩkĩte rĩ, nake ũkũmwĩra atĩa? Arĩ o kĩondo-inĩ kĩu. No nĩ we rĩ, we nĩ nyonaga mũirĩtu ũcio ona nĩ njũĩ manyona ũguo makona maugaga niĩ nĩ niĩ mũgũrũki. No no ndigwo ingĩkorwo atĩa ndĩ mũgũrũki ngereire mau mothe nao matikĩrĩ magerera mau na ndĩkĩrĩ sawa. Niĩ ndirĩ mũgũrũki. Nĩ nyonaga we anatumika nĩ gũtũmĩrwo atũmagĩrwo tondũ ona maũndũ make ingĩtua kũmaria haha nĩ maritũ na maingĩ marĩa ahĩtithĩtio nĩ mũtumia ũcio. Erirwo ate mũrũme oe ũngĩ mwana mũnini na meke ũhiki. Na ũmenye ekĩte ũhiki rĩa mbere matua kwĩrwo akĩrwo gũgĩtuĩka iria icokio mbeca nĩ ũhoro ndĩna ũira waguo. Erwo acokie mbeca cia mbere rĩ, erirwo nĩ mũhunjia ũcio arĩa magĩthiĩ makĩrega kũrĩa kwa mũthuri wake wa mbere. Tondũ mũthuri ũcio nĩ atũrĩte ahũrĩte kanitha ĩno ndendaga nĩkĩo mahĩtanirie. Nake mũirĩtu ũyũ augĩte kaba ate mũciĩ no ndegũtiga kanitha. Nake mũndũ ũrĩa ndarenda ũhoro wa kanitha ĩyo. Ona nĩ eraga my brothers, mũtiĩre Wanjoki atigane na mũndũ ũyũ mekũmũrĩa mekũhenio nĩ ũyũ na ũyũ, ekũhenio. Ndũĩ mũthuri ũyũ nĩ aiguaga thimũ ici irahũranwo koguo nĩ onaga nĩ mahe Maheni. Rĩu akĩrwo ate mũthuri ũcio na mũthuri ũcio agĩthiĩ. Gũgĩtuĩka indo iria icoke na ciacoka mũtumia ũcio arĩa macirega mũtumia ũcio amerire atĩ indo icio indo icio icokagio kanitha. Akĩrwo mũtumia ũcio akĩoya nuthu na makĩne nyina nuthu atware kanitha-inĩ kwao ACK. Rĩu indo icio igĩgĩtuĩka atĩ nĩgetha ahote kũhika gũkũ rĩu ahikirio nĩ mwana mũnini kũmũkĩra. Yes. Reke ngũcokie thutha kidogo tũgĩũka kũrĩkĩrĩria. Hihi we wamenyire atĩa mũirĩtu ũyũ nĩwe wakũneanaga? Tondũ mũtumia ũyũ akĩmenyaga atĩa maũndũ makwa? Amenyaga atĩa? Ningĩ rĩ, nĩwe wandwarire kanitha ĩyo na nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ agatwara itonga. Ningĩ rĩ, nĩwe wandwarire ti niĩ ndamũtwarire. Nĩwe wandwarire kanitha ĩyo. Yes. No ti atĩ nĩ ũrĩ wamũkorera akĩhe mũtumia ũcio ũhoro? Aca nĩ thimũ, nĩ thimũ. Na ningĩ nĩ ndakĩragwo nĩ andũ arĩa makĩrĩ mwena ũrĩa. Ningĩ ũndũ rĩ, no njuge thaa ici, ta rĩu he ũndũ ũmwe wekĩkire. He handũ ndathiaga, ngathiĩ rĩngĩ ndacemanagia na mũndũ ũmwe warĩ mũnene bũrũri-inĩ ũyũ, rĩu nĩ ekũndindĩka ndũnyue wine kana kĩ, na tondũ niĩ ndĩrĩ after biacara rĩ, rĩu nĩ ndagĩkagĩra kawaini ngirathi, nga sip kanini ũguo. No ndigũkĩmĩnyua ũguo, no getha tuone. Na tondũ rĩu ndathiaga tũgacemania nake, agatĩra nĩ ũndũ wa mĩcemanio, rĩu e mĩcemanio ta harĩa na niĩ ndĩ ta haha, rĩu ngũtinda ndĩmwetereire. Na gwakinyĩra nĩ gwatuka rĩ, akahe rũtha ngainũka akanjĩra tũgacemania rĩ na. Koguo nĩ mambire makĩnjaga kwa ihinda rĩigana ũna. Tũnyamũ tũtũ twa wine rĩ, ndĩratũtiga ngari-inĩ. So, nĩgetha amenye nginya nĩwe waheanaga ndeto ici rĩ, nĩ mũthenya ũmwe nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia ũcio mũkora, akĩnjĩra ndĩna ũhoro hetwo nĩ Ngai ũke. Akĩnjĩra atĩ kwĩ ngoma ĩhĩtĩte nyue njohi nyue tĩri na ĩcoke ĩnjũrage. Andũ acio ndĩronana nao nĩ makũnjũraga. So now thutha mũtheri nĩguo ndekire mathabu makwa ngĩrigwo atĩrĩrĩ, amenyire atĩa nĩ ndĩragũrirwo wine icio. Koguo nĩwona ũyũ andutagĩra wĩra nyũmba, oka ngari-inĩ nĩ akoraga tũwaini tũu akĩmwĩra. Wanyita? Yes. Nĩwanyita nĩ atĩa hathiĩte hau? Rĩu koguo maũndũ maingĩ information arutaga akaneana. Nĩ ndaigua wagweta biacara. Gwa kahinda gaka nĩkĩ wĩkaga? Kahinda-inĩ gaka niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kwambĩrĩria thĩ tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩgĩka. Tondũ ona icio rĩ, ndakĩambĩtie o thĩ. Na andũ aingĩ nĩ mahũraga mũno makoria rĩu wakĩhoyaga tene kaĩ rĩu ũtakĩhoyaga ũkĩhote gũgĩcoka China. No nĩ menyaga andũ acio makoragwo maumĩte oro kũu kanitha ĩyo. Rĩu rĩ, gũtirĩ handũ ũtangĩambĩrĩria. No wambie thĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩgĩkũhe mbeca. Ningĩ ta rĩu rĩ, Tũtirĩ rĩu ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, tũtirĩ haha atĩ rĩu twambĩrĩrie gwetha mbeca na gũtonga. Ihinda-inĩ rĩu rĩrĩa tũrĩ, nĩ twĩiguithanie na Ngai, mũtwarane na Ngai. Rĩu mbeca nĩ ndĩrona ona hatirĩ handũ irokĩra mũno, nĩ kwĩiguithania na Ngai mũtwarane rũgendo rũrũ. Otherwise rĩu niĩ njĩkaga cleaning and fumigation, gũthambia mawabici na manyũmba, itĩ, mĩkawa ta ĩno, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga. Ĩ mũndũ angĩkorwo ena kĩrĩa mĩkawa ta ĩyo rĩ, agũkũnyita atĩa? Ekũnyita tondũ nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ. Okay. Niĩ ndĩĩtaga Monica Mwangi kana kambuni ĩyo itũ ĩtaga Zero Pest, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 190 755. Kĩĩ gĩkĩ kĩrakũgucĩrĩirie wende gũka kwaria ndeto ĩno ũraria? Eh, hau nĩ ngugĩte ũhoro wa watho arabu nĩ ndarĩraga mũno na kĩgirĩko kĩingĩ na ngĩigua rĩu niĩ ndirĩ na bata wa gũtũra gũtũra rĩngĩ. Ndeyũragia rĩu nĩkĩ ndĩreka, sasa mimi ni wa nini? Sasa ni mtoto sina, sina nini yoyote, maũndũ mau magakorwo mahinyĩrĩirie na hinya mũingĩ mũno na ndonaga rĩu wega nĩ thire ona niĩ njehere. No nĩ ndakorwo na ruo na ngarĩra mũno mũno atĩ nĩ niĩ itarĩraga, niĩ ndahũraga ngacibũ kana ndĩrahũraga ngacibũ ithatũ per day. Ona ndikũrĩa ona ndigwĩka atĩa ona ndigwĩka atĩa ndĩrenda tu gũikara o nyũmba ũguo ndinde ngĩũria ciũria na ngĩũria Ngai ciũria. No nĩ ndambĩrĩirie kũigua kumĩra kwaria na hĩndĩ ĩrĩa ndatuire matua mau itambĩte kumĩra nĩ ndaiguaga ta ndĩraigua thauti ya mwana wakwa akĩnjĩra, "Mum, go and talk, they killed me. Mum, go." Na rĩrĩa ndaumĩrire kwambia kwaria ngĩambia kũigua wega ta ndĩ tahurũka tahurũka. Na nĩ nyonaga kwaria onake roho wake kũrĩa ũrĩ nĩ njũĩ wanakena mũno tondũ angĩendire gũ save o ta ũguo arutagĩra ciana cia ndigwa, onake no akene, roho wake no ũgĩkene mũno. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrahũthĩra njĩra ĩrĩa njega kuga ũguo, andũ magĩ watu wakiokolewa ama wakitoka kwa shida tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ tũrĩ kĩheo kĩmwe ona gwitũ gĩa gũteithania na kĩu ndũngĩruta. Niĩ nĩ nyendete mũno gũteithia na tondũ rĩu ũteithio kana sorry nĩ ũyũ na ndĩreciria ũtungata nĩguo ũyũ, na ũyũ nĩguo gũteithia kũrĩa kwa ma na kwega kwa andũ. Ĩtĩkĩrai kũrũmĩrĩra Ngai na mũtige gũtiga mũkĩenda kũiga mburũka gatagatĩ kana kũrũgamia mũndũ. Ta rĩu ithuĩ kana ta niĩ, niĩ hakwa ndingĩrũgamia mũndũ ona ũrĩkũ atĩ njuge ũyũ nĩwe wĩkĩte ũna nĩkĩo nginyĩte hau. For example ta ũguo ndagweta mũndũ ta andũ acio a watho a Arusha, ndingĩmarũgamia ona ndingĩmainamia gũtuĩke rĩu nĩ gatuĩka nĩ ta kangai kangĩ, aca, we are walking together. Kũrĩa ũrora rĩ, tondũ rĩu rĩngĩ ena ũndũ nĩ gũteithania tũrateithania tũgathiĩ rũgendo rũmwe. Yes. Hena mũrori ũgũkorwo akĩyũria atĩrĩrĩ, thengia wa kũheana rũgano rũu ruothe rĩ, na mũndũ akũria nĩkĩ hihi ũtaragĩita maithori? Kaĩ ũtarĩ na ruo rwa kũ lose mwana? Ndarĩrire, rĩu rĩ, ndarĩrire ngĩnoga. Then wambe ũmenye nĩ healing ĩthiaga kahora kahora na gũkorwo rĩu ningĩ Ngai agwĩkĩrĩte hinya. Maũndũ mothe gũtirĩ ũndũ tũhotaga kwĩĩkĩra. Ingĩkiuga ngũgĩtinda ngĩrĩra rĩ nĩgetha mũkĩone nĩ ndĩrarĩra kana nĩ nda, tũtirateithania. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũremetwo. Ngai nĩ ahotithagia mũndũ maithori mau agakwehereria. Ngai nĩwe ũguraragia na agacoka akoha. Rĩu tũkĩriganĩrwo nĩ haha ha gũkĩoha tũtinde tũkĩrũgamĩte haha ha kũgurario. Nĩwe wĩkĩte ũguo na ekĩte ũguo nĩgetha ngahota gũka kwaria haha na confidence. Ta rĩu rĩrĩa ngũrĩrĩra haha ũguo rĩ, mũndũ ũcio nake ũtarĩ na hinya rĩ, egũthiĩ o na mbere na gũkua ngoro. Koguo nake Ngai rĩ, nĩ anjĩkĩrĩte hinya na nĩwe ũhete hinya wa kũhotaga kwaria. Ti atĩ ndirĩraga, I miss my daughter, I miss her so so much. Nĩ ndĩraga no nĩ kĩronda gĩthiaga kĩhonete. Yes. He mũndũ wĩ hau ũgereire kaũndũ ta kau wagereire. No ndakoragwo na hinya wa gũka kwaria gũkũ social media, ũngĩmwĩra atĩa? Nĩmetĩkĩre kwaria, kwaria nĩ kũhona, nĩmetĩkĩre tu, na angĩ nĩmetigagĩra, ona angĩ nĩma Wanjoki ndũkangwete anga kĩ, ndiragweta, rĩu rĩu rĩ nĩ gwĩtigĩra nĩ tondũ ndeyũragia nĩkĩ gĩtũmaga andũ acio nĩ maumire kanitha na no maretigĩra, niĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ arĩ o ũthamaki-inĩ ũrĩa wa kuohwo, no aramwĩtĩ, rĩu na nĩ waumire rĩ, ũretigĩra kĩ? Atĩ nginya ndingĩenda anyone, niĩ ona ingĩenda oke tũbĩcane hau tũikare thĩ anjokerie ciũria, ndingĩmwĩtigĩra. Ona ngakĩigua atĩ nginya nĩ marakĩhoya manyitanĩte thikũ 3 fasting, ngarigwo nĩkĩ metereire matinyitane magũrũ kana maingĩre nginya marima maya mau maingagĩra tondũ kwĩ hĩndĩ twagĩthiaga nginya ngurunga na gũkũ tũgathiĩ for 7 days na ndegũcenjia nguo na tũrathiĩ o mũthenya, nĩkĩ akoragwo agĩka hĩndĩ ĩyo? So andũ nĩ magĩe na hinya, ta rĩu he hĩndĩ njĩrĩga gwĩtĩrwo mũtumia ndarĩ thiĩ njarĩrie atĩ ena depression tondũ wĩra wake wothe nĩ wathira wa mirioni 3 na nĩ pastor wamũkonire, rĩu ena depression, rĩu rĩrĩa ndĩrabanga gũthiĩ kũmwarĩria rĩ, onire rũgano rwakwa nake ũrĩa aronia rĩ, akĩmwĩra mũtumia ũyũ nĩ ndĩmũĩ ona nĩ njũĩ Njoki, ngĩthiĩ rĩ ngĩkora nĩ arapacire ira. Ti gũkua itangĩagĩkuire, no Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi kĩiganu mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩwe wanatũma ngorwo na hinya ũyũ, nĩ tondũ nĩkĩo anjĩkĩrĩte hinya nĩ tondũ wa mũndũ ũcio ũgĩte depression. Nĩ hũragĩrwo thimũ nyingĩ mũno nĩ andũ, nĩ ũreka wega Wakĩnjo nĩ kwaria, ndarĩ handũ ta hau, rĩu nĩ ndĩmaheaga, no kĩrĩa kĩnjangaga nĩ kũnjũria ndekirwo deliverance nũ, kana ona ũngĩ nĩ anjĩraga ndĩmũhoere, niĩ ndingĩhoera mũndũ, ona ũngĩtinda hau ndingĩkũhoera, turia maru wĩhoere. Tondũ ona nĩ tũkĩrĩtwo atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩkanĩro, tũkaingĩra nyũmba-inĩ citũ cia na thĩiniĩ tũgeka atĩa, tũkehoera. Nĩkĩ tũracea nawe haha tũtinde tũkĩra Ngai niĩ nawe, ndũmwĩre nani ndĩmwĩre, tiguo? Thiĩ ũmwĩre Ngai ririkana Monica, nani ngera Ngai ririkana Wandua wĩra ũcio, ũguo nĩ ekũigua hatirĩ mũndũ rĩu rĩu tũtige maũndũ mau thituko icio tũkoragwo nacio. Angĩ wekirwo atĩa, wathire atĩa, gũtirĩ kũndũ thiĩte, aca, no gwĩtĩkia Ngai na kweheria maũndũ mau mothe na ngakĩmũhoyaga arĩ we mwenyewe. Ĩ ahunjia arĩa, ahunjia in quotes, arĩa marateng'eria andũ nĩ gũthiĩ kwaria ndeto cia ma matarenda imenyeke, ũngĩmera atĩa? Nũ ũcio ũrateng'erio? Niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩndeng'eria, andeng'eria akĩnjũria kĩ na nĩ ũhoro ndĩraheana o take ũrĩa akĩheanaga, kaĩ ndĩrakĩgirio nĩkĩ gũteng'erio, ndĩragirio nĩkĩ kwaria? Mũndũ ndagĩrĩirwo gwĩtigĩra na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũka gũgũkania gwĩka ũrĩa ũreka. Kila mtu ako na freedom, wĩna freedom ya kwaria. Mũndũ nĩ arie ũrĩa ekũhota na tũtige kũhithĩrĩra ahunjia aya. Njugire kuga tondũ nĩ hũragwo mũno nĩ kwaga kuga rĩtwa, rĩtwa ndira rĩu rĩ ona ndauga rĩ ndũrore nĩ ngũcokera oro rĩngĩ. Kũrĩa ũrathiĩ rora kana kwĩna mĩtugo ta ĩno ũtige. Na mbere nene tũtige gũtukania Ngai, tondũ rĩu tũrũgamagia mũhunjia, kũngĩ tũrathiĩ nĩ tondũ nĩ tũraheo, tiga gũthiĩ handũ tondũ nĩ ũraheo kĩndũ, aca, wĩ connect wewe na Mungu. Thank you. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka haha na gũkorwo ũkĩhingũra andũ maitho kũrĩa matakoragwo mahingũkĩte. Nĩguo. Thank you mũno. Karibu.